United Sacco ni maugite na magunekete na githomo kiu amu ni meguteithika ona makiria mawira-ine mao. Maritwa makwa ni Alan Kimani, chairman wa We United Sacco. Muthenya wa muthi ni tumana Education Day na nitukwenda kwaria uhoro wa system ni undu wa gutwarithia maundu na njira ria yagirire kuria obici. Nitukwenda kwaria uhoro wa NAV CDP, uhoro wa urimi ni undu wa uhoro ucio wa World Bank. Tukwenda kwaria uhoro wa mawatho ma Sacco na Copcare. Hamaritwa njitagwo Kiaria wa Koigi, ndi member wa We United Sacco. Ntathomithio maundu maingi muno, no undu uria wanjaka muno ni uhoro wa insurance, uhoro wa coverage ya mundu angigia na ndwari murimu, na nitwaigua twakena muno. Njitagwo Ajeri wa Nyanjui, mundu atari thiini wa Sacco ndangihota gusefu. Na ruhonge rwa EPZ ni rurugoretie mubango wa gukinyaniria matanya mao ma mwaka wa 2024 nginyagia 2028 uria utanyite gutigirira igithia makiria na maigithia thiini wa EPZ. Murugamiriri munene wa EPZ River Richard Omelu arauga hitanya riao ni gutigirira ni matura mieke mingi ya mawira orodo mwana kwambatiria namba ya indo iria irendio nja ya bururi. Tunafanya EPZ program ikuwe competitive, tuweze kuwa katika, kwa Kiswahili tunasema ni competitive, ile kuwa ni destination ambayo any investor yote ama mwekezaji yote anaiona kama mahali anaweka investment yake. Tunanuia kuona kwamba hili riwaza ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa kupeana nafasi ya investments zikiwa zile ambazo tunaweza panua program yetu ya EPZ, tuweze kuattract wawekezaji zaidi katika programu yetu, tuweze kupeana nafasi zaidi za kazi kutoka kama 75,000 sasa hivi tu zaidi ya 100,000. Tuweze kuwapatia nafasi zaidi, tuweze kupanua product zetu ambazo tuko nazo sasa hivi. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa 5 mangenishia hada thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muigi. Ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muigi, Jumatatu nginya Gatano, ni ithaa ria gucanjamũka. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri ni ithaa ria cai na tea master. Ukireherwo ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamuka Jumatatu nginya Gatano, mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muigi. Nina wanjoroge ene kistress kiroko giki ni madina mwako radia mutwe na ngoretwo ngiorora matuka-ini ngietha material cia gwaka kai cirakioneka na cioneka ri bei nayo tamaka mwako ni kuroga morarogoma na nginya ndire ndirariha mafundi. Tiga ni ati utaiguite ciigie K Pipes and Fitting Center. Aine endia mehotanire a material cia miako kuma matangi ma mai, tiles, thimiti, cuma citiganite, ceramics, kitchen sinks, miberethi, granite, mabati, MDF board na indo ingĩ nyingĩ. K Pipes mari na honge guothe bururi-ini na motungata mao ni mehotanire. Cerera nduka iria gukuhiriirie kana uhore thimu ino 0708883057 kana 0725468228. K Pipes and Fitting Center nio njorua cia miako. Kameme Kayoka Muigi, guoko na mucii thogora wa irathimo uria Ngai athogoraga mundu akenda kumutugiria umagiriria tayufu. Njitagwo Regina wa Aganiwe Agatiwe, na korwo ni kuri station nyendete nino itagwo Kameme Kayoka Muigi. Guku gwa Kameme no kuongenagio ni kibindi kirehagwo ni mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba Mena Chef Gathemba, mathekagia ngoma mbaru. Thogora wa irathimo Kameme Kayoka Muigi, mwago tosha. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwana wa Malindi. Riu the Harbour Land Limited mehaha ni undu waku.
mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass noriganĩtie na Galana Kulalu. Kwĩna maĩ nĩ amu Sameta Lake ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire. Gũkũ ĩka ũrenderio ngiri 300 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments. Na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha ngiri 10 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na thahabu kũrĩa wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demi, Fielder kana Probox. Hũra thimũ 0707 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Roiro ona kana Elika Plaza Thika. WK Investment riu mena Juja Farm Project iria iri thutha wa Athi Shopping Center ndagika nini kuma Thika Super Highway. Oho mena Broti Malang. RWK Investment marakwira lipa 100k anza kujenga. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811*623#. A chance of that shot! Goal! Mwigariko wa Kameme Kayukamu iharo-ini. Na mashte muthaki wa karaiga gatagate wa timu ya Spain na kirafu kia ligi ya Ngeretha kia Manchester City ariwe Rodrigo Hernandez Casante. Unanie Rodri niwe muhotani wa thobe ya muthaki jorua mufira-ini wa maguru ya Ballon d'Or. Rodri wakuru wa miaka 28 ayukirie uhotani uyo utuku wa gukio mothe mabura-ini maria mekuharĩrĩirio gĩikaro-ini gia Fertig du Châtelet muciĩ-ini wa Paris bũrũri-ini wa Faraja. Rodri kemera kihetoku arateithĩrĩirie timu ya Spain kuimathira thobe ya Euro, aramatha thobe ya ligi ya Ngeretha, gikombe kia UEFA Super Cup na thobe ya Club World Cup agitungatira kirafu kia Manchester City na gutuika muthaki wa mbere kuma City kuimathira thobe no ya Ballon d'Or. Itari-inĩ ĩrĩa arĩa maramũrĩtwo kubuthuranĩra thobe no muthaki wa Brazil na kirafu kia Real Madrid Vinicius Jose Paciao de Oliveira Jr. ararikirie ikinya-inĩ rĩa kerĩ aruna kia Real Madrid Jude Victor William Bellingham na Daniel Carvajal Ramosa, Erling Haaland wa Manchester City na murunoge wa Real Kylian Mbappe Lutin ũrĩa kuracia keshira ikirio utungata-inĩ wake kĩmera kĩhĩtũku kirafu-inĩ gĩa Paris Saint-Germain ligi-inĩ ya Faraja. Nĩ athaki arĩa mararikirie makinya-inĩ matandatũ mũtaratara-inĩ ũcio thutha wa Rodri. Kũrĩ athaki ya Real Madrid maragomeire gwĩkinyia mambura-inĩ maya nĩ kĩrĩa maraugire nĩ kwaga kũiganĩra na mĩtaratara ya gũcagũra ahotani. Ballon d'Or nĩ rĩtwa rĩa gĩfaranja na gĩthũngũ nĩ Golden Ball na nĩ mambura ma o mwaka marĩa maharagĩrĩrio nĩ ngathĩti ya France Football kuma mwaka-inĩ wa 1956 na thobe ĩno ĩtugagwo athaki arĩa macaina kemera kĩhĩtũku mũbira-inĩ wa magũrũ. Atangathia mĩthako arĩa maumĩte mabũrũri-inĩ ma timu iria inyitĩrĩire makinya 100 ma mbere mũrũgamo-inĩ wa kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa the FIFA nĩo maikagia kura. Tuinamie Compass Game mashinani Mugo Gacanja wa Mwarimu niwe wĩna Action Live ya Murang'a County kĩmathako. Chwa chama mguu Gregano cia kibuge gicigo bunge gĩa kĩgumo kĩa rĩu nĩ gatumbe Warriors marevire Ndogamano FC mathome history yoga mamenyekero nĩ gĩa bũrũri wa Australia gĩcoretwo Kangaroo na nyoni ya emu tondũ ciciarĩ citicokaga thutha. Gatumbe Warriors matinacoka na thutha rĩrĩa maratamũrire Ndogamano FC na bagire gwa kĩbũgũ bao cikĩingĩrwo nĩ Mshabulizi Matata Jackson Wamwe. Nacio Ngarangano cia Division 2 Thunderbird FC maratuongeire Gĩturo FC kuma Murang'a na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Tũkĩgarũrũkĩra Division 1 Kabati Youth FC maracamũrire marafiki
Mwiki FC na bagire kwa kifo muthia ligi ya county ya Murang'a Kiria FC maronirie Githumu FC Kanyoni Wang'ethe thutha kumagathikania bagire komwe Wakariko FC kiaro-ini gia Thika Barracks marathima Njata ya Silvester FC na bao igire komwe handũ ya Kameme FM Murang'a njitagwo Mugo gachanja wa mwalimu Ngai iharo-ini kivumbi chatifuka atentament mzima muthoni wa enaina na waigua ni wa enaina tiko enaina kimathako Kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako Under duress again, didn't get there this time and is polished. Eshura wa bebi Nashiroka Murang'a Jiguaga Newonire mundu mwega wina mutwe Direriro Wiragara taku Newathire wega Nangimenya Newaumire gicagi Mwathire rimu Nangarigwo Tondo no mweri umwe Kuma twatigana Kai mwamenyanite ri Ndeiraga Tondo twendanite Nawe miaka 5 tutigatigana We mwanake tutige kũndũgamia nĩtwatiganire wĩragwo nĩndonire mũndũ macio ti maheni ndarorire thĩna warĩ kwanyu ngĩona hena ũgwati niĩ ndonire ona kaba mbeca kwerirwo gakĩoha nĩ boy ũrĩa karĩina ona korwo nĩndagĩkwendete wendo tarĩ mbeca ti wendo nĩ wana Nĩkwerirwo mũtĩ ũtegũtemwo ndũgeragio ithanwa githĩ rĩrĩa ndatĩaga nawe ũcio warĩo mwĩro ngĩamenyete we nĩũkandiriko na niĩ nĩingĩbangĩte na ndarora ika rĩakwa rĩothe nĩrĩikanĩtie na makagĩa ciana no ti ũhoro andũ a kũhikia mũirĩtu rĩno hinga kaba gũikara ũguo tũkĩendana tũtiandĩkanĩire nĩtũkahikania we wendaga ũhikie ũrĩ gĩcagi nyũkwa kandue kombo wĩra wothe gũkama na gũtuĩra hunyũkĩre kwanyu kabanderio nĩ mũndũ wĩna mbeca handũ hangarĩrio nĩ thĩna wa mbeca macio nĩmo matuonie ndatuire ningĩ yũmbũkaga na kĩrĩa meretie. Thank you so much. Ocio etagwo gĩcura wa bethi na Shiroka Murang'a mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ maraiga nĩ mũndũ wĩna mũtwe mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa Tuesday tũkoragwo twĩna tabarĩra ya magaca ma mũtũrĩre na mũthenya wa ũmũthĩ His Grace His Eminence Dr. Bishop JJ Gĩtahi akinyire mapema ya mapema. Hataki salamu. Hataki nini? Hataki ngeithi. Hataki ngeithi egoko. Arokire tene. Bishop akore priesthood. Ni akinyite. Nagetha athondeke mageca ma mũtũrĩre. Karamu na karatathi twĩna ndagĩtarĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na tũkĩrĩha biru ĩmwe igĩrĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio tũgagũcokeria ngatho ora tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ tũrakuona Vero Mama County Masha wa boda boda na Rumoro Rosikoi oraiga weterire Bishofu Taware mwana wa Gĩkuni Brown wa Kelter Shoes Ken wa Mũthithi Joy wa Macharia aya
Gaitheka muno Joy wa Macharia. Karibu sana. You are trending. Yeah. Joy wa Macharia. Netrona uria murathi na mbere na gwika mukihaririria mwina mundu waku. Kumbuka. Kumbuka. Na mwakinya kuria ni mwetereirwo muno ni ciku wa Alabama. Ni mwetereirwo muno mundu gwitwo Joy wa Macharia. Kuria gwitagwo matirakenja kundu gwitagwo marajia Doha. Marajia na Doha muthenya wa Thursday next week 7th. Friday 8th maigere kundu gwitagwo Saudi. Na muthenya wa Saturday maigere kundu gwitagwo Dubai. Joy and Kamwana wa Jen. Congratulations my sister and all the best. Keep moving and keep shining. Nake mundu itu ndakimbukire ira. Karaiko Master. Oh yes. Ni arambukire ira. Era thira wiki mbere. I was negethe familiarize na nyimbo iria ciendetwo kuu. And I'm privileged to be among those people who escorted him to the airport. Negetha akindigire indo imwe kamuira agicokete gikarage nacio ndimuroragire niguo aya kwaria kuria Australia ni na no nginya agahe no kwindo atangithi nacio no nginya itigwo bururi-ini ndakandipotwo ndakanyitirwo kuria ta kiria nyamu icia kona nacio cia ngurudi ndangikira nacio airport nikonagena nikugamba very good. 1st November ndagaikorwo Korea Path on a Friday. Friday. Tuirone goni wa thitete go Path. Path Abruzzo and Melissa Bowling Club. Yes. Naguo tariki 2 November. Saturday. Agakorwo Korea Adelaide Kings Reserve. Torranceville. No mawega. Onake we mwenyewe ndangini. Uga we uria uwi. Haya, tariki 2 November Saturday agakorwo Adelaide Kings Reserve. Adelaide. Yes. Kings Reserve Torranceville. Naguo muthenya wa Sunday. 3rd November. Agakorwo Melbourne Arrow. Melbourne. On Swanstone. Australia. Wow. Australia. Amwe maume nginya kuria gwitagwo Sydney. Ecira kau ni kuria kangaroo ikoragwo. Kau nikuo cie nyingi piu. Acio the Kenyans aitu aria me kuu aria maragia ruthomio ruru rwito makoragwo kila mahali twike atia reke mathie ma support our own muini mweru mundu ureyukiriria maumire mamu support yes mwena uyu ki marore dado uyu wana rugongo ru ngukwiraga Joy mugeni mutare nona ru Joy mena mona mambia ru haha thi mambia ru Dubai tiate ni kiria na no Karaiko Master ni aria thie Dubai. Of course. Nona amundu abagia thi. Ndugiuka ati rucio thiete Australia kamwana. No. Abai muthake roko Dubai ni roko. Na Saudi na Doha. Kuu ni roko. Very good. Negetha rumwambia guthaka international matches. Na mugathie Australia ngai amukinyaniria mwirutanirie. Riu mundu witagwo muthoni gituro araiga muko tribe sana. Tribe tuko wa Kikuyu. Of course, ukiaria kiriu. SPT. Mwira mwana. Ndio maana pia uko hapo. Na kuna live mingi. Na kuna live. It's on a lighter note. Nego the karane kana nginya tugitane ku guothe tondu Ngai ni atwendete agatunyagania kila mahali na tukenda nyumba itu muno tondu kuu nikuo Ngai ougire tugakorwo. Yes. Nugikora twekorire agituikia ruthiomi ruu tugikora tutiandikira application ndugikora na apology nugikora twekorire tugugika atia na tugikora tukiaria maundu maya mangi ni ma PR na mangai anyway KDQ mutungatiri agiuka ndikwenda kumuiga muno KDQ 348H Nissan KDQ 348H kukena sako na haria thi ikandikwo walking with Jesus KDQ 348H Kukena Sako. Kukena. Kukena Sako ni kieka. Walking with Jesus. Yes. Nirigire mundu gwitwo David Wanyina wa Gatoto. Ya muturuma bahai. Na uko thutha. Dereva ndakwenda gori mushwete wa khoria tere uraguthaneke. Urajorindo. Athiriri tondu auma kiria. Auma uo darenda wana. Nia kumisomorete. Bora wasikuse kukena. Yuma fresh kane ya hwai. Bora wasikuse kukena. Nyamo ndiguthia na nyuki. Kukena ithi yako. Kukena ni ku. Ku ni ku. Kirinyaga. Kukena.
Ke nä kä rå goya Kukena nä ciakå kukena iguaga kå ke na nä Nairobi nä ndä ramenya no ku goigwa ku nä kutus kutus Kena Kerogoya na Nanyuki tureka Grace etagwo Grace wa fraternity Kirinyaga Kerogoya Kagumo Kerogoya Kena Kerogoya Kutus Kena na wapi Kirinyaga na Nanyuki Muruki wa etopori njoki ari gatethia nginya Naikuru nayo nä yakå Nakuru na manga Kutus Kerogoya Nairobi Kutus Kirinyaga Kutus Kerogoya Kerogoya Kutus Kerogoya Nairobi haya ako tuikanete guothe raigweterere gukuguthaga we mwana niguo munini we ndereba we uma na ngari o rucini gani anini we wirore tondu ndugugikuite ati mirigo Kukena Sacco irorwo muno na ndereba ucio aririo ngari wa mitakei KDQ 348H Kukena Sacco na haria they andikitwo walking with Jesus Yesu thia na Jesu tuigite maitho kane kyo gutwara gakiuga ndereba ni Jesu nkonyia auga we akunde ndereba ni Jesu walking I walk with Jesus tuguthia na Jesu no ihige turenda sanity kwa barabara tafadhali taru ucio angicunga ndukwigire na kuria sagana ni ukamekora rurite andu na kuu icoke korwo na tifures no nyaroro KDQ 348H today in the morning iyo masaa za asubuhi you to rumoured our boss you chomokad you looked yes and you pointed the insurance like this you went back and on the insurance you sat yes you asked him already go mwana ana ne gari wewe Kukena Sacco wewe na ni KDQ sio zote ni KDQ 348H angaliwe tafadhali yes Amako insurance na ihenya Amako insurance no kuririkania ati we utari roya personal accident cover na ihinda rĩa kuoe personal accident cover kuma Amako insurance nĩ gũkorwo gũtimenyagĩrwo ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũrĩa gũgũthiĩ tondũ makĩria mũndũ nĩ agĩa mũtino na no ũbatare mbeca nginya cia kwĩrũgamĩrĩra thibitarĩ wona warĩha mwaka mũgima 1773 ũrakenera mawega ta maya ũrũgamagĩrwo na medical expenses cia 70,000 funeral expenses nĩ cia 50,000 in case of death kwĩna nuthu milioni permanent total disability ũkaheo nuthu milioni ũngĩkorwo nĩ wage accident ũndũ ũtakahota kũroka wĩra-inĩ waku nĩ ũrĩheagwo 5,000 o wiki na artificial appliances cia 12,500 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria kana kwĩyandĩkithia thaa ici hihinya *268# *268# ũrũmĩrĩre makinya ningĩ ũngĩenda kwaria nao na thimũ namba nĩ 0738 312121 0738 312121 Thank you so much Maria Wafinsko thank you Elena Gashomo orauga we mitambo-ini araiga ni fatigue Elena kuringana na chemistry ria athomire araiga fatigue he was fatigued ukipata fatigue please lala peana gari bebe na mtu mwingine barabara haijui fatigue yes haijui hiyo maneno ozo ugawa buru kana wa burane stress haijui sleep kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM kameme kayo kamoinge macira no marathie na mbere kuria ndona kuria ndona ciro gethi na mbere tukwirwo mohoro-ini ni tukuhutirio tukumenya na bururi waikaire na uria ni aria we tangula araiga atia arauga atiriri ndukinyitirira unjire thaa mugwanja Bishop yu ha murango-ini ndeha kabiru kamwe kana ni kaundu kahiu ne kahiu tondu arauga riri araigua very embarrassed very embarrassed ati hindi mathiete mathiko-ini ni kuri abunge marugamaga makaria mathiko-ini uria wothe mekwenda no makinya abunge matiaragia
O arenda marie maimpichane. Yani, arauga matiaragia ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna motion ĩrabatara gũsupportwo. Makoo matumĩtio. No makinya mathiko-inĩ. Ndaigua gĩtĩ gĩake nĩ kĩracemwo. Gĩtĩ gĩake nĩ kĩrambia kũrũĩrwo chini ya maji. Hata gũkĩra akore hatirĩ. Toko nĩ kĩo aramera marie mamũtete. Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na nĩ ũtheremete mũno na ũkendwo nĩ agendi aingĩ. Na rĩu mũtambo ũyũ nĩ wũingĩrĩte Kiambu County. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Oh yes, warora kuria umite Sir James urona Ngai mutheri. Na warora kuria uthiete ukona Ngai mutheri. Amen. Na wira ucio ni wira mwega muno na ni urari na igongona riega. No ona tugithiaga uguo His Grace agiuka Safaricom ni marakũngũĩra 24 years na marauga asante kwa miaka 24. Yes, na ucokia ngatho kuri customers marĩ na Green Army aria maracera kwenya guothe makiheana acts of service. Acts of service nĩ tarĩrĩ magacera nyũmba cia wazee maranyitira makanyita mbaru mabiacara na njĩra ya kũmahe merchandise na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũguo wethane na andũ acio maroka the Green Army kuma kũrĩa gwa Safaricom. Oho wacera nduka-inĩ yothe ya Safaricom kana masoko.com nĩ ũkuona nginyagia 25% off harĩ thimũ cia smartphone na accessory ingĩ nyingĩ mũno cia thimũ. Ũguo ingĩra nduka yothe ya Safaricom kana masoko.com ũkenere ofa ĩno ihinda rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 24. Happy birthday Ben Githae. Yes, happy birthday Ben Githae. AKA wa Daisy. Yes, mpendwa. AKA Mlima. AKA muimbi wa msaliti. Haya, na noe marakũngũĩra nao kũnyitanĩra. Happy birthday Joy Ben Githae and many more. Yes. Ni manyitanĩire na the Orange Man. Onake yake nĩ ũmũthĩ. They are sharing a birthday with the Orange. Nani na nani sasa? Leo kiria. Msaliti. Na muimbi wa msaliti. In town. What a coincidence. In times like this. Ay. No tokarogama. Twanderera. Mulima musaliti. What a Danny. What a coincidence. What a coincidence, man. How now? Oh, Thank. May God bless you abundantly. Ben Githae, all the best and happy birthday. Have a blast. With your birthday mate. Yes. But this hey. How now? Kegwire. Gayabanganagia maũndũ. Yaturire wa karanja niki gitumaga ciana cia nyaga ciarahoke icanjamũkĩte na igatinda na gĩkeno mũthenya wothe na ciakwa itindaga iboekete na ikahota gũkũnjurĩre. Ona niĩ nĩ nyonete ũguo thiri nĩ mũgate ũrĩa megagũraga o rũcinĩ tondũ ndigũkũ gwakwa ndigũraga mĩgate to mũgate o wothe mũtumia wa nyaga aranjĩrire o mũthenya ainũkaga na mũgate wa Kingsmill bread nĩkĩo ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icanjamũkĩte na nĩkĩo ũtarĩ wanjĩra ũguo ta nyita mbeca ici ũthũka nduka-inĩ ũke na mũgate ũcio wa Kingsmill. Kingsmill bread nĩ mũgate wĩ cama no tũmaga family yaku ĩgĩe na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kingsmill twĩna scones, buns na cake ciĩna cama na flavors thaka ta chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mũgate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Kĩhumo kĩa riri thayũ no tonga we nĩwe ndehokeire. Ngetuhe nĩ wawe rwa karanja HSC na nĩ nyendete kameme mũno nĩ ũrĩa ĩtũigaga kuo. Canjamũka nayo baby top na chef Gathemba magatũiga kuo mĩkwekwe tũgaikara tũrĩ andũ akenu. Ĩni kameme kayũ ka mũingĩ mwagotosha.
ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida, mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily omothi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Nä thaa ithano na ndagĩka 40. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Sera duka oyothe ya Safaricom umuthi kana masoko.com no kenere nginya 25% off harĩ thimũ cia smartphones na accessories ingĩ nyingĩ. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Right, His Eminence Dr. Bishop JJ Kumakore Priesthood Church is in the house. Headquarters ikoro Kahawa West. Kunya muthuri ukamba kumwaka maguta wega nigetha next week ndukamwage. Branches all over the country. He's Nyandarua 1. I'm Nyandarua 2 from Kaibaga. The one and only. The one and only son of Dorokadhi. The goat. The goat. The goat. Hemusarafu. Is in the studio. I tell you, Magesha part 55. Good morning and praise the Lord. Amen. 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 Rip it up. Yes. Noka. Ni njugaga maundu mothe Ngai no akorege gukunengera. No ndakana gutunye dental formula. Aikara ndakana tutari magego. Magego atigie. Magego macio mange. Kogoro no uthio uo kahiana mutha witu. Uoko ta samido. No kanua please. Ndukahutio. Ndukanahutio. Ukofatara okiriraga. Ni kwagia nduma Stacy. Uge matikahutie ngoro. Matikahutie ngoro. Matikahutie magego. Matikahutie ngoro, matikahutie magego. Na nitwake na muno ni tondu ni woka. Asanti. Last week ni twikirie mahiga na matiakinyire. Tukimahurunja, tukiugiriria. Tona riu nigetha ati riu tuona ni ore turakarite twerire nginya mafansi mahure thimu mahunje na mahoe. Horo ciothe ni ukinyiire. Yes. Na ni hakwa mwene. Yes. Reke njuge ni ndimurekeire. Muno. We mwena sweet master. Na Stacy. Na Tracy. Tracy. Ni mudutire wera muru muno. Na ni ndimurekeire. Hamwe na thikiriria anyu. Tondu between ithano na nginya thaa kenda andu ni manjerekeire na njira nene muno. Kiri uhoro urauma ku ngirwo niwe ni ngikwenda kurekera nyandikira ngikurekera tondu ri ndonire ndanjika mbara ri na muigai muti murarikania ri muigai kwanza ni ndi amianjikite hindi igireire biu ri riu ngiona we ni uhitirwo muno iyo na handu hoguo ri tondu tobangaga guku impeach kindu Thursday na Friday Eribo no atongoreti mena Sofinga Sofinga ni aregire ari mwana wano Eribo na wa my sister na mundu gwitwo Jani Njagi Martin Waro Material usuze wa cukari acio othe nio manjirite mundu ni nginya njuje manane wa gwitu makoga ni athii ni mundu ni athii mundu arugambire nawe hau yes kejuga noni noni thank you muno na nitwake na nigukuona asanti na nijue Ngai ni akumenyereire Ngai ni amenyereire na agakwenda muno ningoretwo ngikuona nginya ukihunjia kuria ugakiuga tuhoere bururi tuhoere kirima gitu tuhoere atongoria itu na ukarie na mwario mwega na tugagikena muno karibu sana na tuikare na thayo tukihurunjukite bururi wothe yes tuikare uguo na thayo yes na uria wira akire kwarute na uria utari agiethe tani uria wira ni ari kwarute uria utari ni yethe yes nditari ni gwetha njethaga yu ndona no wanjita ni woka inyumeria squad umeria mbere igana ona
Karibu sana. Tukihora bururi nduri itheru. Niguo. Na tutire Kenya ngi ha. No ino. Andu atongoria ni ingi mari kuo magekua. Yes. Na mekuo marithi na ni magoka ngira makue. Niguo. Ona ithu no tugathie. No bururi uyu. We guku. Ugakunjwo ni Ngai enda. I love that. Ati atongoria mari kuo magekua. Ni. Mari kuo magekua. Magekua. Yes. Ona angi matingimenya meha. Bunge orona ri. Yes. Aria majire guikara thi gutu ikarite ri gutire wi muoyo. Niguo. Oh yes. Gutire mundu ari bunge ya Kenya ta wi muoyo. Ati ni wira atari ni tondu reho. Ikune kia mukanirie wira. Gugioka ngena nge matariho. Ona aya ri no marithie. Na ithui ri tiri no nginyo gacoka tiri. Niguo. No bururi. Bururi. Yumenyerero. Omenyerero. Tondu kuna generation yes. and generations yes. that will come after us. True, yes. Yes. I love that. Thank you. Wow, karibu sana. Asante. Tuatigete entitlement. Magesha ma entitlement. Natenda wema uende zako. Yes. Na ni tuatigete twatindiko horo cio muno. Tondu wa matuko na marando arari. Ndingiririkana biu twakinyetie ha. No ni twatigireire ati ona entitlement ni thia kwi mwana na nyina. Yes. Ni ho twatigireire. Hau ni ho twatigireire. Ati nginya muciari no akogeke. Na kurume. Na kira twendaga gutara andu muno kana ona hau ona ndiwe ni kigia tumire muthinike mwina sweet master haha. Kau akarira kaundu mungiuga. Ucio no ndo wako kipatara njuke. Tugeciari mena entitlement. Yo ni uguo tu. Na mutenderie. Thiini wa mutwe wa mundu ri uria Ngai anyitithanitie brain ya mundu. Yes. Nere maundu maingi muno. Psychologist magwa ni kwenya muchita ko brain faculties. Yes. Na faculties ire ni nyingi pio. Such that in ona imwe athomi matire macimenya. Yes. Na menya me yakaigana study ya psychology eketwo. But it is said at some faculties are not known, yes. or rather they are not in the literature. Ugu ne kuga kwe maundu tutoye me mito-ini ya andu maundu tugwikira tugithomaga ona ithuĩ na kwenda kumenya mundu ucio koguo niki. Yes. Wa mbere o haria twambiriirie nawe. Yes. Tukambiriirie kiugo igeca. Twambiriirie kwe haria mageca makoraga mundu atia. Na mundu uyu no. Tugioka niwe kado no guhana ukoro wi muiritu mwethaka mweru wanyadarwa kado no gu there is you, the you who lives in this body. Yes. Kogu definition ira ihaha nino maundu maria meriragirio ni mundu na ngoro tima meriragirio ni mwiri. Yes. Na agekoro ndungewini ngoro ndungewini bara in human, you cannot win in spirit. Wow. That one you should quote. Ate ogiremwo ni bara ya moko na ya kimwiri ireme you cannot win anything spiritually. Ona spiritually ni gohoto ni ngoma. No ginya hoto. That is a choice. If you cannot win the battle in human, tetuike uri huragwo no mundu enda uri rumagwo no mundu enda ate ndugeka kaundu ni mundu ona ndungithitora tukoga matigire Ngai mutigera Ngai. God is not yours. Yes. Ni vitu ithuothe ona ucio uratigera Ngai ona we uri wa Ngai ucio ona wake no wa Ngai. I love that. Na nduri hindu nginyita Ngai ta mucinga ati riu ngukurorereria Ngai mucinga ati God point ti gun God point korobosta mutu ta korobosta. If you cannot win to issue to nini. Yes. Issue ati twahitania nawe ndakore mutho ndiri murakaru na twatana muthuri uka ma idea madam uka toikara the twarwe yo yathira. If we cannot be able to win such a small war, you can never win anything spiritually. Wow. That's powerful. Yeah, you cannot win. So the reason why it is it is constitutional. Yes. Article 160 of D. Are you with us? Yes. D. Are you with us? I am with you. My Lord. Barari. Kuringana na mwiri waku na mumbire waku ri ni hari miro ireria Ngai ahea mundu otorehete nyamu. Yes. Thini wa you, the most you uria ndirari horo wake ri ti mwiri uyu uria we akorogwo guku. Apart from doing na tuga ati ngoro ni anduria ngoro ona mundu akinyite no tio ino ngoro ni nyama irorutwo wona tukihura nayo na stage boiru ati anduririe ngoro tio. That's just a part of the body. Kiri kega kia mwiri otaruri mbe ota iniuru ngoro yo ni soul na muno thina wa mundu ri munene ukorogwo mutwe. Yes.
na nikio ngai ekirira mutwe iguru and if you can look mutwe niguo kuite indo iria nyingi cia gugutuma kugie wa kiruba maitho maniuru kanua mugambo na kanua kega iki kena fakate singi kena rurimi magego matu kwina hormone ithondeka kamata thini wa kanua kuri hormone itumaka kuruta maithori oigue mucamo omire riu no nje kuona mundu oigue if you are not able to win with this part kuma ucoka na iguru tu hahando kihotana naho you are losing everything. Wow. And that's why people hide weakness issue thini wa kuhonoka. Yes. Demonoku datigera gai na ngimakauga makahigishania karaini gaceke keo na ndakugweteire hindi imwe getako foolishness na kindu gitako principles. Icio ni indo igire ngai atuteithie in nearest future to study foolishness na principles. Yes. Ati ni the principle ndigicokeria mundu icio kuri urimo na nitukarora muno haha principles na foolishness iganetio ni karatathi yo na korwo ngi marusaga opportunities magitua ni principled na ni urimo ata ni ndingathie ni kuri ni ni bishop JJ ndigathi ko host hau na ire tu acio ni the principles cia kwa ni urimo ni the principles cia kwa no ngirirwo mucie ndiguthi githomo kiu giake ndinekiro poster-ini ona bacio yake ndiguthirwo ni aratangatha aria angi ni ndiriritwa ni ndangingweta ndinekiro poster ya murage ndirari bana-ini eko igora nduka na ikuru acio marakiritwo ho ni mathie ni ndingethie taru ni ndikwagirwo ni guka tondu principles cia kwari ni kunyonagia ndiagirire tondu urathire na keki ngwiroreire na maya unyitete keki nora hingururwo njira uhitukie nyamwe ndona njitira na by the way na kira kienyo giakwa tondu munane ndari ku yake ni ndirare kienyo gia kekio ndirarora uguo ndiruka mundu uyu ni mundu ndirarora tu na kona newe hindiki kona tatarwe gazoom kona newe na newe wina nyamu ndona nginya faina na nyamu ne yario na ndona ta nyamu ke guthira mwathani na nona ru kwagirwo njeke guka ngiru kona ni the principles. No, you see how foolish one can be when you are saying ndari mathiko kwao na ndiaheirwo handu entitlement dakinyete kwa thainya wa kiruba kinyira gugithio irima-ini akigeithania etagirirwo newe mukui ithu tu maku twatinda kuno tutiena heo ona handu wa kiruba tha icio kana nucio witagwo urimo foolishness tiri mutwa na ikarithio thi ni ndi ndathi githomo ngaikara haria mbere ngoka ngereo njehereite icio ni cia hunjia ngama cia hunjia ngirora gwokiriko ngaiko tanjitete biu no ne kigatumire ni ngui iria ndari nacio ni mukuhurika piu matietikagia mundu muhunjia ngicokio thutha kunene muno nenda security fortunately ndahunjagia session iyo kogo bishop host yo kare anereire ritwa umuthe turari ne ndo ndari pastor jegetahi andu aria magoka makiona mundu uria matindikire ni wiorokari aiba mukuru so sometimes kwi maundu ungekua magutue kindu kiuru we are still in the entitlement. So the entitlement ya gira thini wa mutwe waku it weakens some faculties of your brain that will affect the whole system of you and not tuike mundu muru not tuike mundu raigwa magitwo wa makoro ni ari mamudi ni ari mwitio uigire karathi-ini kau koru muno na karathi kau ni kahingagiriria mirango ya mundu na ni kahingagiriria muno very many opportunities are lost ni undu wa that kind of pride ate ginya ka pride kau ate ndongirwa todo we principle ndungicokia we we principle ona mundu angiokoe nguo ya itaru koi wa dada me mutugo wa arara gwaku agakuwa nguo ta njaki wa warĩire acokagia ni acokie no nginya acokie ati ndikomuria ati ndamutigira ngai asa ni acokie ucio ni urimo ngai ucio ni angikumuguririre yake yakoro fiu na ngai angitigira mundu no anyita so that problem yaciarika thiini wa mundu wothe ri ona muciari athukaga kuu ndakugwetera athuka kuu gwetagwo mutwe ri handu hakindu ndirera kuu ta hagite kirauma wega ndiu kana ni urwamenya meaning ya kuga a hungry man is an angry man mundu muhutu ni mucongi na huna gathakara it does not really mean
ng'aragu ya irio tu aca oikorwo thiini waku kwina deficit ya maundu maingi nginya uru uiru bitterness denial by the kwanza that word denial gutuika we stages ine icio ri guku ni kurwaraga you are not a free man na gutiri kindu nyonete kia bata ta gukora free free, you are just free in your mind you may not be having money but your mind is free ugathakara otherwise kuhuthio na kuintimidate twanekwo na guthinikanio niguo njiraga cirika tondu ndiraga ndu kanitha-ini ni ndakorire ngui gite iguru kwa kanitha ingiekirie atia na nini bishop no ngui igite iguru ona ndenda ngai anjoni kienda kunduta na ngui iyo tondu thutha ucio na robe ya ne akaes diti wawa ne akina muthuri cokete nayo na ngiuka na ngikana akaes ati akaes muthuri cokete ikiria nginya bishop mutheko haha angiakwira munungirire nungirirwo nginya ndamwitigiria you know ndo mageni ukurugwo why this dauma haha ndathie Germany ndari na stopover hithuru ni jikarite thiri ino ngui konungire bagi ciakwa nginya ijo yake nguo riu ndiratana ingi ndathi Germany ri tugathie kiwanja kimwe tuthikengere ino ngui riu ngorete maita matatu ndio ni kingai arenda kuruta na ngui joy horo no athira ino kanitha nginya mathapa hu iguru yakunungerire ni ndanungirira na nungerire kikongona giothe ona ndirenda githari ndaririkana no ukenagirira yonete ruo haya ni anungirire mathabahu mwicho ndiretekia ngai wa bishop kwa bishop service yari gitini tawe oguo riri gutikoraga mundu wa thi itikoraga mundu wa ngai tikikimuria no muthuri mwega muthuri wa ngai tikikimuria no riu ngui muthuri ngui no maginyiti mathabahu no gathekate no aririkana riu ri maundu mangiri maria tunganaga maica-ini mamo ringi ukagweta tana kuhe your status or reception ndi muria ngwendaga iyo mio barira ndirira turwe na tutigirire ni yehera ati uria gwaikara sawa ni sawa niguo gwaikara ni sawa and this is the way you handle mental illness and I told you last time anybody or everybody ni prone wa murimo uyu true everyone kwanza kihinda-ini giki ndireciria twi ithuothe kihinda-ini giki andu marakirakario ni tumaundu tunini tu riu ndona mwanake urakarite muno ati macerebu matirenda mahurwo mbica niki ni muthuri ngoretwo anga MC nako kaundu kau ni kamurakaritie muno ati ndarenda macerebu ni maragete kuhurwo mbica ni maretia muno awakirumba tonianga ni maretia muno andu acio kaundu kani riu mbica andu iria ni haki nduri statue anoko ndunamuona to nginya arenda kumurogithia you know ndrecire ni twarwarire we are all prone to mental health mental illness riu riu ni kindu gia gukuonia ni twarwarire na ni turwarite na ni tuthiite na haria turorete ni horu muno tuguteithika atia tutiteithika na arua but we can have a long term tu hago teithika temi ore mo hatire imagine mundu rume mugima kirakara ni mbica imagine mundu mukano arakare mundu rume ngai ni mundu muingi muno mangikukurakaria mararakaria rume na ngwiraga tumaundu turia mundu aninagwo ni tuti maundu manene tundu tunini muno ona maria maconoraga mundu ni maundu manini muno riu uikaire hathi uikaire thi handu na thuri na ni gwakunja kana gaoka gakuria baba mami aroria kana ni ukuria mikoro kana thambie thaburia tondu ni uria mikoro wiki karakario nike ngiteo ndarakirire nayo ukona gutira ngona ni gitera the principal ciakwa ndiguthie cio iyo
Akawaga sira. Dio ne kia heto. Ukira we, ukira. Guitorire uyu mai. Guita mai reu. Tigana ni wethi ukorore ngari cia topazi ni thukuru ugathomithania kurothomithagio tereba topazi kuria ruiro ndikiuma wakirubende kuhuria thimu ringi ni ona ni ndi principles ciakwa yaradi besaneta ndatindiko muno riu nona tumaundu tuu tunini tuyakaga tunini taruo ati kotonya thini wa murimu ri ni kaundu kahana tari kindu kiganagiririrwo na mundu na ndora marora kan mari history ino ni mweri 4 wetano ukinuma join watiga mweri 18 thakenda na nuthu the same month ukinuma ngira 2022 mweri we 8 turi uthoni kwa Joel Mushege okeraga tohoro bica ogethi uthoni kwa wa my sister we wiki Rajitire mundu na history ogethi birthday Stacy Tracy na kwale na hiki na yani mundu ci history ri nayo agetua guthoma netanya mura onire athomo otuku no hafatarani ru ndekwa njiru nige thokioria correct nego kuigera uigiro na ngai angiguteithia muthoni witu kai kanyamu kau kaba ku delete kabuku kau we delete ni koru muno so just if it happened it's happened do gikatia taru ithenda kurire turi harume na rume gikoni tu kurua na ti kugimara kugimara ni ndo mundu othe akiria miaka 10 kugimara ni mutwe ithu turi agimaru hakiri no kurua turuite na kahiu umuthi uno urigireti dio ni diga godaruire niki ndeithikaga atia no nyende ndagĩtarĩ ũcio ni anjokanie it just happened ona ndikaniria mukuru ni mabangeire oguo mundu anginde moguo wothe niki ndamwikite aturetha wakiri mwega ripoti njari no na ne gatebo altebo makona altebo they want insurance if it happened, it happened. There's nothing you can do. Akono ateiro, no ateiro. Akono ahikirio, no ahikirio. Akono ahikirio, no. There's nothing you can do about There's nothing. Don't allow your mind to be sick. Na nigetha ndugakinyirerwo kaundu kani warwaria ndu koni niki gya kurakaria niki gya gutura oguo niki gira gutura sawa. So when we come back tonda na muthuri ro twera kwa bũrũri Yohana oigukwira kira gitumaga ona bare ge gatakati ka muciari na mwana. In the brain, you have something called symbiosis. Yes. You write that down. Symbiosis. Nengucoka. Muciari na mwana. Muciari agatuika entitled over the child. Yeah. Wow. And the whole thing will cover all. Muciari, mwana, murata, dogo. Kila mutu. Yeah. Wow. Hey, turugeitha. Twena No, ndagĩtarĩ ũcio no nginya thitu. Of course. Why? Ija leo ratu, you cannot allow. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mũndũ marĩ atwĩrĩire rĩ timo rathi gwĩka tutukarigwa atĩrĩrĩ arutaga cagua rĩ ĩno chief nĩ kũruta wĩra arutaga cagua rĩ mũtũrĩre nĩ gũcoka thĩ aca ithu tũtiri akenu na hanini nĩ rutona ona ndaikona ĩmwe itwakĩrigwa rĩu kaĩ gũkithire atĩ nĩgetha korwo atĩ nĩ okire ĩgia no atigwo na kũu mũrĩma gwitũ thirikari nĩ mũkũmenya ũrĩa kũrathire na mbere ithuĩ tũtĩbata kũmenya tũratiganire o wega twahenirio biũ kinya tũkerutĩra ũguo tũkanjia gũthiĩ kũmwethera kura no nĩ acokire akĩriganĩrwo ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Mbeũ njĩthĩ Kilifi marathinyĩrĩria maheo mĩeke ya mawĩra waki-inĩ wa barabara na tabarĩra ya waki wa irathi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ ciemeraho njĩtagwo Dan Wainaina. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kilifi rĩu nĩ marateta makĩhinyĩrĩria thirikari ĩmahe mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ cia waki wa barabara. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Ndegwa Gathũngũ. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rabai kaunti ya Kilifi nĩ mahoete mĩeke ya mawĩra kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa waki wa barabara ya Mkapuni gũthiĩ
mashahani tafarira iria iriga kurugurio ni mubunge wa Rabai niwe Anthony Kengampe. Beo njithi aya ni moritie mwene kandarathi ino ndakamathutukanie hari uheani wa mawira, makiorota kuga ni mari na kihoto ya guthukirwo mieke ya mawira mahana ta aikari ya gicigo kia Rabai. Hapa Mkapuni tuko na vijana wengi sana. Isije kazi kaja kuanza hapa tukaona watu waelewe. Aje vijana waambiwe ni lini warauke, waje hapa kazi zikipangwa, kama atakuwa kuna hiyo kazi, mtu apewe ashindwe mwenyewe na kazi. Atakayeshindwa na kazi hataweza kukulaumu. Sio kwamba umeleta hii program ifanyike, watu watoke kando, waje wachukue pesa kupanda matatu wakienda. Sisi tuko stage tumekaa, wanasema kazi yetu ni kutonga jaba. O kahinda-inĩ kau mbeũ njithi aya ni mahinyĩrĩirie mũmbunge wa Rabai Kengampe amakĩre cioro thoko-inĩ ya mũingĩ ya Mkapuni, makiuga endia na onjoria thoko-inĩ ĩno marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona thoko ino ndikoragwo na kioro. Mheshimiwa hapo wakati wa Nzaka alijenga choo pale Dipuni. Ile choo ilikuja ikawa na issue kidogo ikaachika. Yale mashimo pale ni mawili. Baba Mkapuni sahi hata mtu akaangushwa na choo hapa mgeni wako, hakuna mahali utampeleka. Wengine ukamuombe gambo ama uniombe mimi choo ama ombe mwingine. Hakuna choo hapa Mkapuni. Pale Dipuni kuna shimo moja jipya kabisa halijaingia hata shonde pale. Kuna lile limejaa na kuna lile ambalo liko empty pale. Kwa hiyo mheshimiwa, kama unaweza fanya mpangilio, tulimwambia Kalama, tukamwambia Naftali, wote wamesema tutapanga. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBC kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte iria irathiĩ na mbere mathukuru-inĩ ta waki wa irathi oro hamwe na wandĩkani wa arutani. Ripoti ya Richard Mogo. Mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie waki wa irathi 11,000 irathi iria irĩthomagĩrwo nĩ arutwo ma junior secondary, itanya rĩgũtigĩrĩra kwĩna irathi cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa irathi 28 nĩcio irakwa gĩcigo nĩ mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Na nyende kwĩra aciari matigakorwo mena kĩmako nĩ ũndũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrakwo 11,000 irathi cia JSS grade 9, nĩtwanjĩtie irathi 28 in different schools cia JSS cia grade 9. Koguo tukithie next year irathi cio nĩgũkorwo ithirĩte na ciana nĩgũkorwo ikĩthoma nakĩo, na nĩtũgũkorwo tukĩgeria kwaria na thirikari nĩgetha kinya desk icio cia irathi icio tũraka ikorwo ikĩoneka nĩgetha ikĩthiĩ grade 9 nĩgetha mwaka ũrĩa ingĩkĩthiĩ high school iria igũkorwo ikĩthiĩ. Koguo aciari matikamake grade 9 nĩkĩtandũ. Na ningĩ ena rĩtana rĩrĩ kwĩ thirikari rĩrĩ mĩbango ya wandĩkani wa arutani irathi na mbere bũrũri-inĩ. Na thirikari nĩrandĩka arimũ, no nĩtũgũkorwo tũgĩpasu thirikari nĩ ũndũ kũrĩ arimũ a primary rĩngĩ mũndũ arĩ P1 agĩka degree na angĩ mekĩte kinya masters, tondũ nĩ arĩa mangĩ promote nĩ ũndũ mabata gũkorwo makĩthomithia JSS grade 9. Koguo nĩ ũndũ arimũ aya mathomete ona akorwo mambĩrĩirie me P1 makagĩa degree, takorwo no maneo ga token maybe no mabata gũthiĩ kinya irathi icio cia grade 9 na mathomithie ciana icio. Ibinda-inĩ o rĩu Gacoki Gĩtarĩ augĩte nĩguo gũtigĩrĩra cukuru cionde Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ina maĩ matheru ma kũbũthĩrwo nĩ arutwo, nĩambĩrĩirie mũbango wa kũbeana matangi ma maĩ arĩa matanyĩtwo kũbũthĩka gũketha maĩ ma mbura. Nĩ ũndũ nĩtũratanya nĩgũkorwo gũkiura mbura, nĩtũranĩire thukuru 27 matangi na o itangi rĩmwe rĩa 10,000 liters, na maĩ ma gũtega ma mbura nĩ mega makĩria maya ma marima tũkoragwo tũkĩenja. Ngai ateithie tũrenda gũkorwo tũbeanĩte cukuru ciothe matangi macio, tũcoke rĩu twambe tũrore thukuru ya rĩngĩ ĩna population nene tũkorwo tũkĩmĩongerera matangi. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mogo. Nĩ ngatho cia mwanya Richard Mogo. Na rũhonge rwa EPZD nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa gũkinyanĩria matanya mao mwaka wa 2024 nginyagia mwaka wa 2028 ũrĩa ũtanyĩte gũtigĩrĩra ũigithia nĩ watherema rũhonge-inĩ rũu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPZD Athi River Richard Omelu arauga itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ matura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra oro hamwe na kwambatĩria namba ya indo iria irendio nja ya bũrũri. Tunafanya EPZ program ikuwe competitive, tuweze kuwa katika, kwa Kiswahili tunasema nini, competitive, ile kuwa ni destination ambayo any investor yote ama mwekezaji yote anaiona kama mahali anaweza weka investment yake.
tunanuia kuona kwamba hili rewards ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa kupeana nafasi ya investments zikiwa zile ambazo tunaweza panua program yetu ya EPZ, tuweze kuattract wawekezaji zaidi katika program yetu, tuweze kupeana nafasi zaidi za kazi kutoka kama 75,000 sasa hivi tu zaidi ya 100,000. Tuweze kuwapatia nafasi zaidi, tuweze kupanua product zetu ambazo tuko nazo sasa hivi. Guhuduka na mohoro magishi hada thaa mugwanja yitagwo Dan wainaina. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Wagwa Kameme kayo ka muingi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya. Karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku Saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba thaa inya hinya thaa inyanya. Wagashi mwana ne komosa Kuigagara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara. Najimba na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku. Kameme kayo ka muingi. Bulls ya muago live 4 times stronger. I tell you, good afternoon. Tuweregaine good morning. Nitwashokereria na magesha ma muturire guku nigwa Kameme kayo ka muingi. The goat himself, his grace, his eminence, Bishop JJ Getahi Korea kuma Korea priesthood ari guku mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi na tuthiete wega. Turari uhoro wa parents na ciana, symbiosis, entitlement, irera lead to mental health. Maundu macio nimo turakorwo tukirora ndehebirwe mo tugicokereria kwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andũ magagucambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860*388 hash. Uhoro waku, uwe sawa, ndiramaanisha kimuhuko. Nekumo, ndukamake, reke ngushanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandikithie, uapply roni, oguo tu, arafu re. Thutha wa ndagĩka nini teren shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Right, thank you so much. Gatheti ya The People Daily. Yes, People Daily. Rune matukwira atara nigethe kurehere utungata wao na njira ya mwanya muno. Yes. Wiharirie ndugatigwo na thutha. Mohoro ri matikoragwo mari makawaida, mari koragwo magigukira mbere gutigirira ni gutwarana na mahinda. Turabatara gwika no ku download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana Google Play Store ya thimu yako. Magakwira songa na habari, move with your PD news. Tugituririkinisha personal cover na ihenya, personal accident cover. Yes, kuma kuria kwa Amacom. Gwirire wona waigirira 1,282 mwaka. Uri wiyandikithio heo personal accident cover ni uri rugam ino ni premium uri heagwo medical expenses cia 50,000 kugigia na gikuo funeral expenses cia 10,000 gugikorwo hihi ni wagia na mutino na wakihuruka andu anyu ni mekunengerio 250,000 permanent to disability ni 250,000 loss of income ati ni wagura na ndungihota guthie wira ni urihagwo 1,500 o wiki na artificial appliances cia ciringi 10,000 kwiyandikithia nigetha uheo personal accident cover hinya star 268 hash urumirira makinya simple uheo personal accident cover
kuma kwa Amaco Insurance. Right, maundu magakorwo me very good and very nice. Kameme kayo kamwe. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Kagari. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Thank you so much. Netwashokerenia na His Grace Bishop JJ. Na hari andu aingi muno mandika. Asante sana Senator. Tago Senator Mrs. Bishop. Ekoria Topaz Driving School. Thank you so much. Aratwe ko muthenya ruta wira mwega. Amwa witererio riri mai. Gati neregire gukira. Ushine biajite. Man has been poured. Yes. Karibu sana Bishop. Asante. Tucokererie haria he entitlement na tuguthie wega wita ndagitari. We uthomete psychology na maundu matiganite counseling aciari gugie na entitlement over the kids wameta symbiosis kana kaundu takau. Right. Now tugutindeka mbere yo yothe. Yes. Wa mbere ne haria gwirire to be human. Yes. Or you win the battle in human so that you can win it spiritually. Yes. No nginya wa mbere we oewe. Riria wakorire we muiritu kana riria wekorire we wa kirumba wambire ki notice mami. Yes. Tondu mamu wa mundu niyo notagwo mbere ya papa na ne ho ndakurire horo wa nyondo ndukanagerie guthaka na nyondo muthakiro cio iritu amarathaka nacio kabori gukuguru ndukahutio nyondo nyamu iyo wira wayo ni gukumakia muno. Yes. Nigu utumaga mwana wothe muciare ne mundu muka kana muciare ne nyamu ona ya githaka akorwo me attached na nyamu iyo. Wow. Na nyamu yothe tongithagia ndiri bata na ciana. Wow. Na nikuigua mundu akiuga ni njui hore nikuga ni warekereirio you are motherless, fatherless, friendless, cancerless. Ogithie mwana gutire mundu wiguru riaku koguo na andu aria mugani ndingienda mwana icio ni nyamu nikuhitia kunene muno tondu niginya kuonga gukuri gutumiga guthondeka ngai o mundu ngageri ni kuingirio thini wa submission. Yes. Already you submit tondu mutumia kwa kuwete irio. By the way nyondo ti cia kugemia githuri. Asa. Iyo ni food. Ni food ya. Matiga guthaka na cio. Guthaka na cio. Ti cia kugemia githuri. Koguo ugithi guthondeka wendo kugia kana riu at stage da kugia ni kuhitia muno tondu kiri areka nacio niki. Mbere itana thakwo nacio nginya ne ya nene. Ya aciana ici nene. Yes. Reke mundu abia ithakwo nacio ni twana. Aya nene riu. Mokage others. Acio no maneo ritalon. A sweet master. No maneo ritalon. But before mwana ucio nge kuo ngai ni kuria ri it brings first of the thing the communication itago we are human to human. Yes. Then wa kiongo kia mwana ri uyu wa guciarwo ri ni kuri na neurotic pattern iri ithia igikibangaga agithia atwikite mundu muthuri mundrume muthuri ni kugura aguraga ritwa baba you buy it wito baba na undu mwana guto muheshimwa wito muheshimwa girigire muheshimwa ithatu tikira jesi ithano no gitu kwa guhoreira hatu mundu gikuria wenda gwitwo ritwa ri. Yes. Mheshimiwa ni guthi kugura ni kugura riguragwo. Yes. Baba ni kugura riguragwo. Wow. You have no relationship na mwana ore atindaga na nyina o nyondo cia nyina ginya munungo ginya niyo ginya munungo wa nyina ginya gakomete oguo ni karega kunyitwo na ni kabiribiri ni kaigua karu kabiribiri ri ndakubundithitie turega kunyitwo mumbere watu tukoragwo twi compliant kana defiant. Yes. Rugo kona kana compliant gutiri mundu tangikanyita ona hora na no negera mutumia thoko thure marigo. Yes. Na goka defiant kajagia fujo thibitari no ngekanengera mugeni riro kathukumaga no kahingerie mathugumo nginya mugeni ariuka kane o mugeni ngamathugumira ni koi getererio mugeni kana gakira kanitha nginya muhunjia rirugama kagambe kwana twi thauti take ni defiant mundu defiant ucio ona akura kahana uguo Ndocho nete moira no thinge kuonagia ngekuonagia na ndiwe kana uyu ndu umwe maundu ma ndirakwira ni ma mundu maya ti ma ngai ma hatiri horo wa roho no kugijitite hunji ma ni ma mundu wakinya kuja githudu kene hunjagia mundu gutu Joshua Simon umwe pastor umwe wa kanitha citu and a very good learned theology aratwirire thini wa maundu ma ngai ni kuri kindu twagirwo kwamba kuika kando
kuhonoka Yes. na Ngai na roho na Jesu Kristo Yes. turore kindu gitagwa mentology. Yes. Mentology. Kiongo. Weciragia atia. And this reason why nginya Jesu we mwene akinya handu akoria ruto mugaga ndiu itu no gukinumirira ri kamenya mukare ndathondeka mukari ari ona tutirasave ri thamaki ndathondeka mukari acio ona gutiri kindu tuigaga mutu wa ndiu korwo nä metäkä guthi na raini Bible ĩkĩandĩkaga amwe mangĩamũrire ũthondekaga thamaki angĩ wĩ wa mĩgate wĩ wa gũcenjia nyamũ wĩ wa gũcenjia nyamũ wĩ mũgĩthaga nĩ ũrarumire mũkũyũ ũroma nĩ ũrĩ gĩta he mũndũ ũragetire wĩrĩga gwĩtahĩrwo ndembwe wĩ mũndũ mũũru no rĩu Petero akĩguthũka kũmwĩra we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno no mbi aũrire inyuĩ andũ kũu kwanyu maugaga ndĩũ makĩmwĩra Fituko nĩwe Johana nĩwe Elija inyuĩ alikuwa nataka kuona hakiri cianyu rĩ nĩ ng'omanu nĩ mũĩ nĩkĩ tũreka na nĩkĩo tũkĩhikithania hiki niĩ hakwa especially nĩ njũrũge mũndũ are you aware of you about to do ndohithanirie njagwa njirũ Saturday ndarĩ chance njega mũno ya gũkross examine wakiri ndamũririe nĩ ũramenya nĩkĩ ũreka gĩthiko rĩngĩ yes or no are you aware council yes are you aware are you with us ndĩramũtindĩkire mũno so even he mwana wakiri nĩ ngwenda kũmenya are you aware rĩu ngũkũnjĩra ndagwĩka ũhiki kĩu no ngũkũria mabiũ mwana witũ nĩũĩ nĩkĩ wathi gwĩka nĩũĩ kumania na rĩu harĩa tũranyihagia hwaĩ hathira nĩgetha kũrora na kũnyihia mĩario na bororo na bororo ciathira tũtigane na thaa ici njoke nguoneka atĩ ũroneka na gũkũ keno borobira tũtiganaga nawe coka kona ona nĩ uma ĩngĩ bara igũrũ na ro igũrũ ngariuga mũndũ wĩna hinya ũrĩkũ rĩu kũhika nĩ kuga wauma haha straight home be a responsible wife responsible mother and all that now nĩ hangĩkorwo he haritũ mũno mũndũ tarĩ gwĩciria atĩ ĩrĩ nĩ agũkũhikia I'm very sorry for that guy nĩ amũkĩre macakaya makwa nĩ amũkĩre macakaya makwa o tene tondũ condolences nĩ amũkĩre macakaya makwa nĩ ibuku ya kwandĩkwo kekĩro nĩ raire oro nĩ ibuku nĩ nyandĩka I'm sorry mũndũ ũcio ndĩrandĩkĩra macakaya hau andĩke apology onyandĩkĩra now nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo because mutumia wĩyetheire na wokire kĩrani gwetha ndangĩhota gũthiĩ submit weterera kũreherwo brain yake nĩ yamenyerire gwetha koguo kũhikio mũndũ tawe harabatara mũndũ ũthiĩte thukuru agathomera gũtwara ngari ya manual na auto cierĩ hamwe akorwo ciothe no atware gakari kanini na kĩrori gĩkĩ gĩa kũgucio turera ciothe na no arĩme na itinga you can see the difficulties ndio kama ke ndiraigua gũtirĩ mekuo there we have very many able guys to drive those cars todo niko kinyaga handũ you stop becoming ratoma kila mtu oyo yana chai kila mtu no my dear there is a difference between driving and operating. When you are driving a car, you are driving. When you excavator, you are operating. Yeah. The mutumia rafo ya kutidra cannot be driven. You can only be operated. No ndo ndirateithia ni tondũ makĩnjũrangagia ha mũndũ ũcio atĩa mũndũ ũcio atĩa arĩa manjũrĩte ũngĩ America Arizona nĩ mwaigua you must prepare yourself no tarutaru mũndũ kwĩreherere kũrĩ ni acoke tũtinarika na thayũ arute kũ ateziro akaragwo gĩcũngaga atĩra ngũikara cimairĩte mũciĩ ũguo rĩu kũ nĩatũrie oi mũigai oi no kabatanie rĩu ningĩ twathiĩ kũ itira no tũratereta ĩto tũragĩkinyũkia andũ nĩ magĩkinyũkie agana ngore ũcio nĩ ndacakaya nange nĩone magego ya ũngĩigĩra hau ndũkaga kũinĩkana kenagwo oi mambo kwa ground ni tofauti ground
Nĩ tofauti. Uliasa James. Na Regina. Na Regina. Rĩu rĩ. Kĩrĩa maũndũ maya mothe ngĩgũtũmaga ngũgwetere tũmaũndũ tũu rĩ. Nĩ tondũ ũndũ wothe ũkoragwo gũkũ. It starts with relationship. Yes. Relationship niwe father wa attachment. Yes. Attachment niwe nyina wa entitlement. Nona hana tobiri. Idanyita. True. Yeah. Yes. Yambageria relationship. Yes. Kana fellowship. Yes. Igathi gaciara attachment. Entitlement. Neoka entitlement. Yes. From entitlement is war. Bara. Na bara ĩno tũmĩgayanagia maita matatũ. Abuse, physical. Then physical violence. Yes. Waingĩra nyũmba ũkanjio na ciugo. Ndũrĩ wahũrwo. Yes. Na ũtirĩ kiugo ũtetagwo. That emotional abuse. Emotional violence. Yohana. Na nĩ arume kwanja makĩruma atumia maruma na gacigo njũru mũno. Nginya body shaming. Na mũtumia waku. Ona ũkoragwo na magũrũ merĩ mocoto. Rĩu. Nĩko tũtenda gũtwara nawe nĩ tondũ ũrĩ mũnyono hana mũhau. Nĩ ciugo icio ndũrĩ mũgũthe. No nĩ ciugo igũgũturia mũno. Ũngĩtuĩria biũ to wĩ mũturie kana wĩ mũhũre nĩ mũthuri rĩ. Ũndũ ũyũ wakinya harĩ waumĩte kũ wanjĩrĩirie fellowship kana handũ mwatũnganire either mũkĩrĩa kana mũkĩnyua kana mwĩ baci kana matatũ hihinyanĩtwo kĩmũikarĩra na ikarĩro ũcio na hĩndĩ ĩyo mumĩte kangĩmara nĩ thigũkũ karĩro ũcio kũnyitwo gũikarĩire kuma kangĩma ũgĩkinya gĩthoro warĩ mũhiku ndoĩ ũguo we na nĩ ũrĩrĩa bamaina Ironino rĩrĩa kaumĩte mũtatũ kwa Nairobi fly gũkĩra andũ mahikanirie hĩndĩ ĩyo ĩra nĩ mũndũ ona rĩurĩirwo nderingo kamũra ndũrarĩrĩra mũndũ maĩ maya makĩwe ona kĩguũ gĩkĩ gĩa thutha kũrĩa andũ mena mĩciĩ arehirwo nĩ maĩ mũthuri arehirwo nĩ rũĩ ũguo kũringia na nduthi ũkĩhika. You start the first day rĩrĩa muonanire na mũndũ ũrĩa na rĩrĩa mũtũnganire na mũndũ ũyũ nĩ ndĩrakwĩrire wega mũno he kĩndũ gĩtagwo the beginning of ending kĩambĩrĩria gĩa gũthira ona ũngĩrora ta rĩu ũngĩtaũkwo wega nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthira rĩ nĩ tũthi mathiko-inĩ kũrĩa kwandĩkagwo ng'ano mũtugo ũrĩa tũrenda gũthiĩ tweheretie atĩ mũtigairĩ aciarirwo ekire akĩhikania akĩbatithio agĩthoma kwanja rĩu nĩ hambĩrĩria nĩguo tũrakinya gũkua kũu kũngĩ guothe kwĩho nĩ gwaki tũkĩkũ agĩthoma agĩthiĩ rũraya akĩhikania ciana ithathatũ akĩbatithio gũgoka ndwari hau nĩho caitani yoera rĩu wĩra hau kuma hau rĩu moko-inĩ moru ndũrĩ salama rĩu hau kĩhakwo maguta hau etha mũbĩa kwake maĩ ma baraka etho batha wothe ndũkorie na waparicire bata korwo nĩ batha mũrĩ haka maĩ ma baraka ti kwega ndwari hau igue ndwari nĩ mũthenya ũrĩa waingĩrire thibitarĩ ũkĩra ndagĩtarĩ ta ndora haha kanyamũ ke haha that was the last thing for you to hear kĩndũ kĩega na matũ maku tondũ arora kwĩra ino ũrĩa ndĩrona gathundo gaka na nyende ũke rĩngĩ ũgerie ndawa icio coka ũke tũrore no anjia karũgendo kajani wameria icio thutha wa wiki ũke kora hai ndinona hata hacenjia reke ngũtũme gwĩ surgeon nĩ tũgendo rĩu surgeon agathiĩ akunye agageke biopsy oka wona wetwo karumu kangĩ kando na atarani thibitarĩ tarĩ tũratarani na atimithia keki awakĩama marenda atĩa ĩgũkumbũrĩra ũrĩa barbaro tarĩ rauga wĩkwĩra rĩ kanyamũ gakutĩtie wachie kũrĩa ndũkagĩa na ũru na mũndũ andũ maya nĩ ma Ngai ũngĩkaigua werwo ũguo ũikaigua wetĩrwo atarani na hau okorwo wĩna kĩndũ ũtigĩtie hũra thimũ ĩtagĩthae karaitha harĩa njĩra gũthiĩ na Kĩambu ũrĩai kĩrahingo ngũ ta inya tĩri ũcoke tĩri na nĩ karũgendo kanjirie wĩtwarĩte I have had most of people ona hĩndĩ ngũthiĩte rĩu I am very friendly na KU fraternity and sometimes nĩ thiaga gwĩka research kuo nĩ thiaga gũcerera mũirĩtu wĩtagwo Nyambura ũkoragwo mocarĩ okwenda gũstudy maũndũ ma kũu I love being there nĩ kuuga mũndũ akĩkwĩra atĩ
nona ngari ĩrĩa mwene erehire nayo Kai. apack aingira hathini casualty akua na no drive. That's the end of it. Something has started ending everything. You can start a relationship that will end all about you. Yes. You can start a habit. Ekonine. Ekurage. Kamutu habit. Gakurage. So when we are talking about relationship, friendship, attachment, entitlement, tukathie kwao, tukathie abuse, tukathie either wakua na mkana muoraga na kana mwatigana. Either drogo yake hiko kana ya mundu na mundu. It's the same. No tuhurane haha no nyume no nume sweet master na kia nume twetane ciugo tauma hanje twina mbere kurumana na thimu cucoke twakinya mucitura na ke muthuri wana ndumira ngugurire igire kiriu tuonane ke muthuri mona na horo ona ndugumenya horo ci wathira roma makoma hana uguo no iko ni mutumia na mutumia ungi kana mutumia na muthuri iyo eninago ni thima moto gutire ciugo itetanago we hau no nginya wiragirwo kana kauga gatagateti gake na mbere yothe karagoretwo gathuka arakara ĩona mũno ũcio ti wakwa ndĩrenda gwĩkwo mĩcemanio kana ũkahikio nĩ mũndũ na wĩna ciana igĩrĩ ithatũ mwaciara kamwe nĩ ciakinya inya ũgacoka ũkaheana mahũthĩro ndĩrenda tũrondete ndithemba gwĩkĩra ciana shopping ya nguo ũkĩra no twetanire full cancel bodi yothe korwa maitha maya ngothe korwa kunita kwa ngoma ino rito kwa minero pagatori rero guturia mutumia oyo I'm telling you, below the if belt. I take you through the symbiosis system, when I can tell you the very first thing, symbiosis. Kila mtu. Nginya nyamu. Yes. What happens in this? It's a Greek word that means together. Yes. Or to be together. Ado mara live together, or ado maikaraga closely, na ne mara interact. Oigo ni hane na interact. Either kwa kewira, kwa kebiashara, ke friend twe chama, ke mucie, ke hikanio, ke arume na arume twe biashara twe kaga, rute ke matukona mawakiri ayo na twe kiama kingi na ngi. No oigo ri mau ino ni interaction. Yes. It goes in the class of symbiosis. Yes. If you want to study it. Now, relationship ino na jikaranio ino na mathithanio ino ri. Nigethe gaciara kiugo attachment. Iganagio maita matandatu. Kindu kia fio gitagwo commensalism. Yes. That is commensalism. Yes. COMMENSIA. Go commence kwa jereria. Yes, commencing kana commencing it's where that relationship meanaga ni haria inyue mundu mwe wanyu tuge ni wena sweet master kana Stacy he umwe wanyu ogunekaga odogete kuguneka and watch this riria gwakinyirira ati twe ndogo-ine no karathi ni karakabere ni kuga we no we huthikaga toingira matatu yo kuriha Hangira kiravu kuriha twathi twathie handu ni we kuriha mundu mwe kana party imwe ya ndogo yo ri ni ra benefit no cionke ni cuhirira not affected there are two ti harmed acha ti harmed emotionally tondu kuhamwo no hamwo maita maingi kuhamwo no hamwo guthwo kiongo mutwe kana iteke no hamwo na guthecwo no hamwo na ona kana rape kana those kind of things but in this you are not harmed to no umenye kuhamwo no ni kuri emotional harming na ningiona taru tha ici ni turagikaya ni mihuko gugi ni togire na nikiro na date nyingi ikirema tiguthura tumuthuire we love women tutina uru ntondu ni maruta marathi magakira maruta na thimu nyingi i block by the way ni raini ni thimu nyingi cindikitwo kwa ngoma tondu o mwage ithania na ini ni na itage kiari na stress oyo nyitaga ritwa stress ni tutage kiari nake
Heana namba tukageri kumuhe. Muhere enge uheanaga ya kanitha. Ya kanitha. Tondu riu ri akire thina ino waingira nteke koro kinyete ngara. Gasi ya gwake tari thiru. Itake kikinya ngara. Ni athira. Gasi. Gasi ni athira. Ne cigana ona matitagia nyingi gwa ndana iroka 23 na ndena 19 tena 19 ndio ko kwa ka goodwill ugu ndaretia nyingi ena 19 and gasi ndio thitomana tu ugu na abere hanini kona hawa no mundu understanding kona ntumwiri tumuru okay ugothi kuhora kona muikuru kwa githoro yu tana bata uku ino babe after how long? Unani babe na ntonyo menya ni hamura go ina wakamema unani babe sasa. Hey babe. How are you babing me? Ena 1900. Hiyo dogeto mira mana yori ya gazi ni atomanire. Ati niko na 19. Niko na 19. Niko na 9. Wakija mucie. Ndokira mundu mena ndakuna ni ati ndokiri ho guo no ndogikia mana. Oikia matano. Kana ogikingi. Batinde wanu. Ukithia ko thigoro turaingira gate uyu. Babe ulifika. Niki kama sijafika ufanye nini? Unataka kujua nimefika. Ndako ndina Kenya wiki atia. Wewe police. Wewe Rado atumenda karebe. By the way kai gwikiti yoguta. Ni ararire. Mari kamacia. Eke dararire. Ni ule kuhiuhite. Commencing. That one commensalism ne kindu kyo ati don't affect ucio nowe ni wagunika. Yes. There is number 2. Yes. Etago mutualism. Yes. Mutualism netumaga mwena uyu noyo magunike. Both sides. And that is the relationship we should be going for. Wow, two-way traffic. Yes. Mutualism. Atenie nawe netoraguno ni ndugu ino. Yes. No ngora ndehete okay. Ino itu ni ratuguna bisofu. Ni muno. No njiro wakiruba guthuka thibitari ona itamenyete niki. Yambe ngoro ndiragwetha ndi ku. Yes. That is what we call mutualism. Wow. Tore waiguire ate bitu ni ahuruka ona ndakuonire winja ona tikonjuri ate ake na ukorire nja na ndware na ihenya nduri uri wa majokite gutuoria thutha na video go ninyote no ikarire kundu ku ihinda inene muno na no waingirire nginya nyumba cia na theini itoi maana na matanya mariku bedroom bedroom nadiye na ihenya ndware na ihenya ni wa matinja na timanega na gate ndora na ihenya ati ni kumira ndiroimira hindi ciothe atenjetagwo kumira kongekora wa kumira ongekora uria murera kuri commercialism we mwamujuo mutualism na mutualism ri ona mukubatara uthio kiroraga mutualism uroreka ni ukumiona in your relationships. Yes. Kana ndore mukoragwo nao ni agukotindeka tuwe kana makaguneka kana ni undu tungikara ithuĩ tukaguneka ithuĩ njeka yes mundu ngĩona skirt yaku ni tukire nyororo aguthuke ahumbire ukira kunyagia andu tarara ne gutenguka kiguo gutuiki andi githuire gutenguka ne nginya gutenguka ucio nagacoka agoka kuri you know there are those people hypocrites he gathered joru na no cikurigiciria na namba nene yare atwe muoyo tha ici yare makorwo thini wa station iyo aria turirite nao for the longest time ne documentalism mafaidike tuthie kwe mushuo number 2 ni da number 2 na tukumicokerera ringi tuthie number 3 itago parasitism parasitism parasites re yes na gucira hane tukahatindika ona Sunday na mini tukagari Tuesday ndo kumenyera Sunday aya Tuesday it's okay wewe thakirera tu mutualism ni ona kaire tu akada yogre kega thakirera tu ndahana gotawe ni anyu kwa mahanirio ndahana gotawe ni anyu kwa mahanirio akirera tu kana gaka ndahana gotawe amanyina magikogera ngero ni anyina manjikirio ari mwanake murunga ndiare handa kima kaibaga oyo rutiro huko
Parasitism. Parasites re. Nĩ number 3. Nĩ rĩ wĩra mũingĩ mũno tondũ kĩingĩra thĩinĩ wa andũ mena parasites rĩ hau no ingĩra kĩndũ gĩtagwo attachment. Yes. Tondũ parasites nĩ cia kũnyita na nĩ cia attach. Nĩ tũreragwo document yo attach na wenge ona hũra mbini no ũtarũrire hau ĩkĩra nguru. Attachment nĩyo nĩ ngũha nĩ yaingĩra thĩinĩ waku. One, parasites no tuge ngũha na rĩtwa rĩngĩ nĩ ĩtagwo ngũkũma gwĩ thuya kwĩ ngũngũni tũmenya tũingĩ we tũingĩra mwĩrĩ-inĩ na no tũgũthũnie we tondũ parasites nĩ harmful mũno harĩ relationship wengi. Dori horo relationship tobere dia na abera command series tuoka emotion ne we no yo rĩu haha rĩu nĩwe wĩ mũthoni wa kĩrumba na ndugu ĩrĩa mwĩnayo mwĩna ndugu na parasite. Parasite can be your wife. Parasite can be your mother. Parasite can be your father, your sister, your brother, your brother-in-law, your what? Mundu etwe parasite in your life. Ne koragwo a parasite. Na parasite, let me tell you, ona mũngĩgeria kũmĩka atĩa. Ona ĩngĩhoerwo. Ma kwaje ndimagana mahoya. Tũhoire ngũngũni ĩtia Istradi. We. Ngũngũni Istradi tũhoya nginya kũ fast. Nginya gũita maguta. Gũtirĩ kũndũ ĩrathi. Ndĩngiuma kũu. Kũndũ ĩrahũna na ĩkarara. Na rĩu thĩna ũrĩa twarĩ buruburu no ũririkana hĩndĩ Istradi kũrarĩ kwarĩ na attack ĩyo. Nginya Sonko arehaga nyamũ cia kũfogimate. How do you call it? Fogimation. Ũndũ ũcio wambĩtie hakuhĩ kuma Nyayo Stadium nginya Kayore. No rĩu nĩ ũndũ ngũngũni nĩ ĩrĩ thoni-rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gwake nĩko. Kwĩnayo. No gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ. Inyuĩ wĩogeka efforts gwaku ũkafomulate ũkahũra ndawa gwaku igathira. Within a week igacoka to kwa neighbor ndanahũra. Icio nĩguo thĩna wa parasite. You may try to be so good but the people who surrounding you they make you bad. When oraga ndawa cia gwaku ciothe no neighbor ndaneka ũguo koguo no irĩgora hau no igũkora. Tamaga moraga marĩa njũragĩte ndawa in my life na ngacoka ngekora ningĩ ici rĩngĩ. Kesira rĩu nĩ hinda rĩakwa rĩa kũhurũka rĩu ndĩhurũkĩte. Rĩu nĩ gũthiĩ ici. Ũkĩra kirete atĩ rĩu kũrathita gũkwagĩra ĩyo thirikari. Ũkĩra kirete gĩthurano. Ĩyo impeachment. Mĩaka mũgwanja. Rĩu ihu. Ndakũrĩa gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme athũire thĩ ĩno. Text ciothe no wandĩkĩre mũndũrũme no yakũmwĩra niko na bora iyo no itumia kwe ndukaneke ũguo kabona no tumite mũndũ kana wĩtware na mũno mũno wethe mũndũ ũtume warika rĩake tuma kĩgomo ta kĩgomo elda imagine hingũrĩte thimũ ũguo na hĩndĩ wokĩra na nĩ iPhone na nĩ hĩndĩ wokĩra we kũrora ũguo kona babe. Attachment. I got that. Niko na ball. Kamulia nini? Sijui juu hata ile siku nilitumia hata ndawa. Ni kama imeziluka. Deraroga dawa wale. Karinyamo. Kari kikiu kila siaro. Kikiu tari gwe dawa githengere. Kikiu tari gwe dawa githengere. Kagira ona gasi yoroko vile kia. Oge wiki odu. Okay. Yurara dawa. Parasites. Yes. Niwe niki? Parasites re. Yes. Cikoragwo ikĩrĩa kĩndũ gĩtagwo prey. Kĩndũ gĩethe. Prey nĩ tuge for example mũrũthi. Nĩ predator. Yes. Kĩrĩa ũrĩaga nĩ prey. Rapist nĩ predator. Mutumia ũrahũthĩka nĩ prey. Tarĩu gwakwa nĩ kũrĩ ngũkũ. Ngũkũ icio nĩ prey na nĩ predator. Ũkarĩa. Tũno rĩrĩa ingĩguthũkĩra o ĩmwe na gũtirĩ mahoya na nĩ ĩrĩa noru wambere gũtunguha kana hana tũrathakara ndĩramwĩrire last week don't dare ndũkĩndĩ kwana tũrathakara nĩ ũgũthira ini njũru nĩ ũkuona thĩna. That's how single mothers are made in China. His eminence. That's how single mothers are made. For real. Yes. Ushamani na ile tumuli nore mwana. Wedakarithia hau atĩ ndũrĩ na gata. Thondeka kĩndũ ndũrĩ weakness wĩ mũkeni mũno. Na kũnyoroka ũguo.
na no nginya rirugo ni arume kwa jara me kutha ici there's no fathers anymore. Oh, no fathers. The males. The work of the male is to mate. Reproduce. The work of male is to mate. Unless they become men, they'll be responsible. Men are responsible. Males are not. Nikioto wana ng'ombe inakana karamu itapapa. Dume ciothe. Ina nuko na ligitura dume mwana ya mbego ciothe itura. Na kacoke thomithie ciana icio ona matikaranĩria nĩ tukana na kũu nũĩ neno ndĩramenya nĩ papa na ndio ici aya nĩ ake na dume ndĩramenya dume ng'ombe maranyua maĩ nayo nĩ mwarĩ no na rĩ ton predator ndingĩmenya ũyũ maranyua nake nĩ mwarĩ ndingĩmenya nĩkĩo kũrathiĩ arume agathiũrũrũka ũguo ethĩka akaingĩra kĩrabu agakora nĩ mwarĩ ũrendia akamuhoya kanamba akamenya nĩ mwarĩ merumu tondu athiĩte kamutika kangĩma kĩgera nyaitu gagĩtika kangĩ komothai gĩtika kairĩtu kangĩ na aroka gĩtika kairĩtu rĩu nĩ predator it's a prey kĩbeceko rĩu ano acamania nginya na mwarĩ na ndaramenya nĩ mwarĩ nĩguo nĩguo ng'ombe ihana mbũri amenyera rumu ona kana ũhoro wĩ mũthiru magĩtoka akamwĩta handũ hena thuri kĩro-inĩ mũirĩtu ũcio ndirona tarĩ ũrĩa wara wa kĩrumba kakatĩ wau kama thofa karirikana maneko ngai ukariko Jesus kuriko ũngĩtherio naki nĩ ũthiĩ kĩrĩma-inĩ ũngĩtherio naki although ũndũ ũcio rĩu nĩ marenda gũthima ũtuĩte mwega makiugaga atĩ hiti ĩkenda kũrĩa mwarĩ yambaga kuga aranunga mbũri ndaigua wanunga mbũri gũtakuima mbũri nĩ mwana waku ũrenda hanungire mbũri kanĩ ũranunga ũguo njekwĩra marĩ ciero no ta nyũkwa hano nyũkwa nginya na thutha ĩyo nĩ hiti yanjia kũnunga mbũri ĩyo nĩ kũrĩa ĩranungĩra atĩa mbũri ĩyo niwe wanuko uguo niwe njĩtire thambũri kũnene kende biru ĩmwe Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Naikuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County. Nĩ marĩ na Faras bodaboda, Faras economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras excel ya family, Faras corporate ya makambuni, Faras comfort na executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre, ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega, na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi ngiri kenda o kiumia kũrĩ drivers kũringana na mũigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras ũmũthĩ ũkenere rides ciao. Right, tuthiĩte wega mũno nĩ gwa Kameme mageca ma mũtũrĩre niĩ njĩtagwo baby top. Yes, na nĩgetwo chef gathema the tea master. Nĩ wageithio nĩ Simon kũrĩa K unit sacco. Na marageithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Simon. Makĩarĩrĩ gũkũngũĩra mĩaka 50 kuma rĩrĩa makĩanjirie kũruta wĩra ũcio 50 years kũrĩa K unit sacco na ngeithĩrie mũtumia ũretwo Jane wa kũu K unit nĩ ngatho T-Board of Kenya na ihenya. Yes, T-Board of Kenya nĩ marakũngũĩra mĩaka 100 na magĩkũngũĩra nĩ maharĩrĩirie Heritage Week kũrĩa Karatina University nĩ kuma tarĩki 6 nginya tarĩki 8 nĩ ũkeyumĩria tondũ gũgakorwo na monanio maingĩ mũno marĩa makonanio mũthenya ũcio. Ningĩ mena Kenya Tea Summit ĩno ĩgakorwo tarĩki 16 nginya tarĩki 8 November ĩgakorwo kũrĩa Mombasa na ĩgakorwo mũgeni wa gĩtĩo nĩ His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ũguo nĩ ũkeyumĩria tondũ kwĩna iheo nyingĩ mũno ikaheanwo cia Tea Industry Awards Gala. Gwakorwo na iheo ta cia Tea Classes Competition, Speciality Competition, Tea Masters Cup na Lifetime Achievement Award kuma gwa T-Board of Kenya. T-Board of Kenya. Tũragũcokeria ngatho mũno. Mũthuri wĩtagwo Roja nĩ aragũthikĩrĩria mũno. Roja araiga Bishop JJ hit the nail on top. Anybody thinking of marrying baby top must think twice. Na nĩ papa nyoro guo. No igo cio arakereria mwaki. Yes. Mũthuri thai. Hau nĩ thai. Orora mũno yaku ndĩgaitwo kana nyuĩrwo rumu.
Parasitism. In parasitism way. Yes. Na ambe kukinyiria ngethi cia Liz wa Germany. Liz wa Germany. Thank you so much Liz. Na watiri wa Kaibaga. Na aria maretia namba ya kanitha, tuhe namba ya kanitha 0700. Ithu ni twendaga gwetha maguta ma bishop. Atokenie toka ruta muhothi 0700 65 icio ingĩ no kũnjĩra kaunyitirwo ni parasitism. Ndakorwo ndera my friend haha ndahana kwa ũguo 65 95 54 0700 65 9554 9554. Stacy ni wadeka Stacy arakorora ta kamera kuma mwero nayo aya na goguo kumakara maka ona haria aroka ona uri ate wekirwo ni amanyina na ndagĩtarĩ ndohirwo na ndagĩtarĩ ndarĩ aroho parasitism parasite yes ingĩkĩra mũtumia-inĩ rĩ can I tell you something? Yes. Nĩ ũiguĩte haha ũmemerekia-inĩ waku mĩaka ĩrĩa ngũthikĩrĩirie ũkĩigua cases nĩ ingĩ gathomwo maroho-inĩ nĩ andũ aitũ a maroho ona nĩ ngũcire mũthuri ũyũ gwĩtwo sweet master nĩ aiguĩte ndeto icio mũtumia ũhũragwo no nyariragwo biũ na agakirĩrĩria kũu na nĩ mũhũra ona ngakonja ona nĩ handũ aunirwo nĩ mũrũme na ndarĩ ora. Do you know what is that? Andũ mainterpretaga ũrĩa ngwĩrire principles na foolishness ikanyitithanio. Nĩ mũtumia ũcio koragwo kwĩ kĩ? Nĩ parasite. Nĩ parasite. Parasite never go. Ndĩrenda gũthenga. No ngĩtheka na nĩ kwĩyũraga. Ndũnĩ mũtumia haha wĩtagwo Ruse ũcio. Etwo nĩ mũthuri we maraya. Eitire nĩkĩ? Ndarĩ andũ ao. No tarĩ andũ ao. Ona nĩ kĩrĩa andũ aitũ. Ona thaa ici wangĩcakĩte he igũrũ tondũ rĩu thaa ici mũndũ amũhũthũ kũra nĩ niĩ. Tondũ niĩ nguo ciakwa nĩ igĩrĩ ithatũ na cabi cia ngari na thimũ. We na mbambagi nĩ ũndũ wa ciana na kĩ. Ũkũre. Niĩ gũkũrwo na nĩ ũguo rĩu na nĩ njũrire. We no njae gũcoka. Tondũ wĩna ngari yaku na thimũ ciaku. Niĩ ndĩ wothe rĩu. Ndirĩ kĩndũ gĩakwa gĩtige na nja. Ti ũguo. No mũtumia wewe na indo nyingĩ mũno cia gũkua. Why these people are living in a violent, quarrelsome relationship. Yes. You know this man is not good to me at all. Parasite. Oraga kora niki because you are parasite. I tell you again, parasites never leave the prey. Matireiga ate Ngai ndendete ndigano. Tukira tuhũthĩre mento. Tuhũthĩre hakiri. Tukira kwa Ngai rĩ. That's another interpretation. Of which even that is a debate. Yes. That korira last week. Ohoro wa kũhikania Bible nĩ too silent. Too silent. Tondũ wa mbere horo-inĩ wa Ngai gũtirĩ first lady. Tũkoragwo na Mungu Baba gũtirĩ Mungu Mama. Toi Mungu Baba Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mama. Yeah. Kongo ĩyo nĩ discussion. Dito mũno ĩngĩ. Dito na kũheka research nene. Yes. Nĩgetha tũmenye tũkameka 2025 December. Tũmenye haha rĩ. Yes. Bible ndĩtarĩirie nĩ gwetete gũtigana ti kwega tiga ũtharia ĩgathiĩ ikagweta atetumia mathikagĩria athuri ao ũguo no mondarĩte ũrĩa mekũhikania nĩ mũndũ agatiga ithe na nyina awayane na mũkahatinĩrwo nĩ ha magacamania na angĩkorwo ndwe ndũrĩ thoguo na nyũkwa makuirwo agatiga ũguo nĩ kuga ndũngĩgĩtiga tondũ mũndũ wa ũgĩtiga. So nikenda kwesa debate. That's a debate. Tucoke parasite. Maũndũ mau matukwa too much. The life ya spiritualized mũno rĩ. Andũ nĩ kũgũrũka magũrũkaga. Ĩgatuĩka toxic. Yeah, it will be toxic. Ona kũhonoka no gũtuĩke toxic. Ona wendo no gũtuĩke toxic. True. Ati ndingĩthiĩ handũ ũtarĩ ho, ndũngĩthiĩ handũ ng'ania ũtarĩ ho, ũikaikarĩte thimũ tu tatumia meho mahũraga thimũ nginya wĩ kanitha. Kamuria ũkauga thimũ kamwe nĩkĩ nĩ mwana ũhiũhire. So ndezima moto. Ndũkaitĩkia atĩa rĩu. Ndaheri thima moto. Githe mwana korwo kaĩ mũtarĩ mũndũ mũgima we. Na nĩkĩo ndĩmwe mũkahingagia ndũmene mĩtwe mĩega. Mũtumia ũcio gĩrĩ gũkũhũrĩra me thibitarĩ. Mwana hiyo mwĩrĩ ona twĩko kwa afya center twĩko kwa afya Ruiru nĩ hĩndĩ mwana ararorwo afya center gũkũ afya center Ruiru nĩ mwana hĩndĩ ararorwo arahũra thimũ kanitha atĩ no nĩ kũhunjia ndĩrahunjia ndingĩoya ũgakĩrĩkia kĩhunjia thaa kenda-inĩ ũkĩrora thimũ atĩ ngũrire maita matano ndũroya kweli ona tarĩu ũkĩona mũndũ ũtarĩ na mũtwe biũ nĩ araigua ngĩaria na nĩandorete na nĩ arahũra rĩu no arahũra rĩu twambe tũrũgamie cũnjoe yani ũkarigwo what's the problem for real for real nikikithina nando
Neni ari akiruga Achoka igawe na mweteo. Na mweteo ndio yaga. Ni reke ngumaki. Ni igikorwo ndi marabata nawe. Igikuona handu ndigikwarĩria. Teguona na gukubara urugie ndugame. Aca cio na waganu. Ako tu wajira hari ori njuke. Wicuguri ciaku nani ciakwa. Ona ni ndigikuhuria ate ona honi pipi. Te njoke urumiririe thimu. We ndona. Kari ni gwethaga. Tu to hetũkana hau. Juja tibe. Niki rajuria ki. Why you stalking me? Unanifuata kwa nini? Ni ndona ugukirite kunjetha. Kaune kega. Akoro nini ugwethaga ri. Oro nginya njokerio mundu agabize ndumu. Urokete nduberi torwo mbica. That is it. You idol. Igokona nĩ rĩene. Ni ndigagwo muno na ni rimwe njigwa tiga uguo kemigunda no najia kwendio kwa mweri yaji tondithate tu turathi kwa mweri kwa njia guikarwo ogora cihana kuithi tuherera guku ngere tutindikirwo muno ni andũ hana eribo ndothe kila mtu nio parasitism teno nginya ungena ngari yakwe rungi handu ri ndutiga kurugama rege nyititwo ni mikora ukurugama huru rithathi ogira ki ni umeko warugamie ki ureyuragithia tu kariga na moragitwo uguo Mahakiri muhunjia oragirwo ndo akorogama thutha wa ngari amenya ya mundu kumbe na ici menayo nduthie urarugama thutha wa ngari yakwa niki we ngithii one ngari rungi handu no menye ni ya urathi gwika ati hau na no nginya he mundu mwa wawira ati o nginya ngari-ini twatwa riko twatwa kihondo hothe twatwa ungicokorogamia ngari-ini wagira ki nene twatwa wagira ki niki urenda no karorera gicicio-ini toke ne tintedia te na titethi ametheini okumete guthi kumetha ucoke ume gukiuga ngai niki mathina kiri maingi thino mathina ni maingi na minyamaro ni maingi no wonere ruo hau tiga gutinduki nungira andu toa mapua yako kwa maisha ya watu. I love that. Datugana na kana taharire ngari yo tu yathia nayo ena kari koru niki so what o hado duka ku haini uro nukunungira gunu nginya rekwihe kana rethire no ndapata kunukanukia watu ndio tutikana hana city master kuri arethie is his own problem agithia ngore hando ageithia uguo tondu hatokoro kiria nguthite gutega nake nokete athi gutega acoka oje kwaria muno ko haro ikia duano noho ona ke no gynecologist ni amaroiga te Kenya ti njega acio ni agoroki guko ni kwega ni ndikiro kama handu akirumba ono githio gugucuthiririo gikore mwari guo na no gwingiraga ona thuri thaa ici haria tukinyite ukiona mwari guo ugaga maitu mathina maria tuonete riu githe ndonire kinya thirikari ikehemu igai nyamwe ya kiria OGW niyo ne kuga atia oh my god ni mathina maria onete ginya heho oh my god where karikina where oh my god where mugai gacoro ketio ni menya haro riu ni nani chetere mahota kuhea ngai oi aya ndeke ngai masujadi gatigira ndane ya ngai ni mana nyonete ngai oi rikina oi yaraga thuri atiriri miaka ni kinyite especially tani kura wona ciana handu ha ciana ciure tene ni ciana iroraga riu thaicio ngikimaria mwana keri tungane hana na muritu matembete ndi tu gutua ndunona na wihugure na guku ina ri ugiciarwo ina ri ugituo agikaria maitho wao ugaciarwo ri muthuri ndweherere ugituo ndweherere ntu ndunona ukiona mwari gwa gicogo thona wonena kamaroko kahambugeti ni ri we ndorona na ku kienda ndikurukena rui ruthiogere ng'ombe ndugere ng'ombe kana otwire ukieherere ni getha ri ni ka entitlement what is this this attachment igakutwa parasite let me expound more on parasites number 3 igotiro ndo magika ona magihurwo parasites ona ne macaragia thayo muno
hari predator. And in this case kiu kirari the prey itself is not harmed. Asha ni harmed, by the way it is not harmed. TD here no ni hamirwo ni harmed ko thakame kunyuago ni unyuiro tufia twaku we ndo ni uguthinirie muno utuku na muthenya broti ciaku ni urirwo kurira no aya anake matenda kuruta wira menda nginya kuhika ini na ko ikira kwa mutumia makinyandikagira hati ndimwethere mutumia mutari muhiku ati habe nogata stable financial stable wakuma miaka 60 gamuria wewe na igana 27 ukarigwa tireni arenda kuruta shoshoria kwa anda kumutwiti walking kana nikyo ada kuthomithia mukorosho over 60 mundu Brandon ati na nikyo ndu gweka mutumia ucio for you komuruta kwa kana kuchiu what course will you offer? What are you offering in your school of thought? Wana kumuruta kwa rokia magago na kuruta. Ana kiona ugo kire kwa gathoni. Biblia kiugite kadoka na guri nyoko guo. No chone nyoko. No tondo na gikario thia na kio. Rokora na kio makomete. Nginya ekikoi gia gukoma giteini akiona Arsenal. Ikinyiti ngigo. Areta Arsenal na Chelsea. No gene wake. Muthuri wako ni ahurukire bicera igitwo mathiko portrait hau na me bicho ikore horito mundu direct uguo o haria wathie thia nawe wathie haria kona akorora wathie mwero kona akorora nigo tuira rore tono mutigairi u giteini kwa mutigairi ana kimundu gitwa kicheche ya Tanzania ndo ona tokirwa muthuri ukororire biu na thi mwene wathiri koko ndono wana biseo kinya boy ona aruto ira ikoro wa bisi kana kamerora othio na mwene uyu thirikari ikororete ugu either na kuria ugiteini arona Chelsea ethayo muno na kari aga clips ta mwana uya gambia kwa na takahikania tu nyina na Biblia ne mugiritie ni uru uguo ona nyina getereire ageterere gutuo ine handu mundu kinya kamisi tugutuo ugie kana kamuthoni gaku ka ngeri ukihigira giaku gitakwa Adrian ugiona Adrian na kana tau ungihero na mundu Adrian he mwana wene ahirite hu ithe ti kugira biu kana kau maneko kagira no thicira aca ciare muthoni ni rewe niki tondu matuko mare turorete generation ni roka ndikenda mucii family is a dilapidated garment go daruka gumuno hatire kindu takeu atiru ndirenda kuhikania marenda guthoma marenda degree kuthie ruraya mamenya kumbukia ndege matuike kena magie mbeca na kone meguciara ni methe mundu amuciarire maposte that is what there that's what is there ungikaigwa muiritu rauga ni ungikerwo ni mundu ati he mwanaka waku hema kana hirite ihu tengera muno riu kangioneka ukagire tugeterere cira tondu marakwandikirwo methere atumia akuru aria mararia marenda akuru aya ngimatire ndona u ona they are silent iguru ni ikiru mwena wao ituria mwena ucio ni ikiru na nikyo ndirakwirire nitukurugama na thirikari ino marikio na mareka tha ici ni tukurugama nawe twikire motion wakunina kindu kitagwo boarding chairitu boarding cia boys let us have a mixed school that is the only way we can fight gayism na lesbianism nigetha riri haha mundu aroka kugira na sexual orientations ciake kana sexual knowledge na jia kuimenya sexual riri age ihu hau ona ta kugiona no age no agathakirio ni kairitu na muthomana tuiritu tari ithu turaka twandikanagira tuiritu umukanenganira ruguru metha you know you are mwana wa romantically you are growing kwena growth no ajia kumenya kwendana no ru haha ri mwe boys na ria ni girls ya theri mwiri wake ukajia kuhutio nia akijia gucogothori akahutio no another girl like her uyu get another boy like him miakena ugicoka mucii nigetha wajie kuririte ni ireitu itura miakeno ina ni very risky very risky andu ana matukanio udrokina na idea ya gwika uguo ti mundu mwega ni mundu agirwo gukirirwo biu na matukane macogothanire na kuu arimu mekuo atarani mekuo discipline yekuo ahendo twathomaga no twathomaga no issue na mwiri tukukura ndikwenda kuhika these 4 years ingikoma kena ni atumire umena certificate ya thukuru ya KCSE
miakena ni yako hire certificate ingiguturia miakena ni yatumire menye biology miakena gitumutwike ona no the teachers college juga mamithie ni mangi mari kwa menya miakena so that's why you are saying aire tu no ka gutinda kumuhutiana feelings tataki yana feel too madem komia mi feel anga too madem nini ujui nini aje joy acio nä må ndå ahikagia akorora å guo agakora tondå nä akihikire tondå no nginya akorora å guo karigwo nä kä å reka akirä te å guo anakorwo hä nda mothe ciäko-inä cia kä hiko tite kå u nona kä kå hä ndeto cia maå ndå mangä we å rä a må gå nda no kå rä mana ngä akwä regere kä ngwä re no mburo å rä kurene tondå yambä te kå regera igå rå inä tå irä kå icio akwä ndeto cia mathiko atä ng'endo arä te mararä ndå gå na nyina må no ng'endo arä te ma na we gukwira wiro wicuguri ingi egatoro githa tikinya gukuri kana mwina moya wa pichuri kurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Adhi Shopping Center 10 minutes umetefika super highway 50 by 100 ne 695,000 na kuomala 50 by 100 ne 550,000 brought hidaishi mae dhiti ma primita feza shia kuo ne kodigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari tosherere Royal Town Pushgate Towers 4th floor room number 11 kudigani na Ola petrol station Zibone 0769390606 RWK Investments lipa 100,000 anza kujenga toka haha Dan wa Inaina dakika ithano. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Kenera 25% off thini wa business fiber package ya 50 Mbps hari mweri wa mbere. Safaricom Business neheanaga connectivity niguo hote gutwarithia biashara yaku na mbere. Hura star 485 hash. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mũndũ marĩa atwĩrĩire rĩ tũmũrathi gwĩka rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ aruta gacagua rĩ ĩno chief nĩ ĩkũruta wĩra aruta gacagua rĩ mũtũrĩre nĩ gũcoka thĩ aca ithuĩ tũtirĩ akenu na hanini nĩ rutona ona ndagĩka ona ĩmwe itwakĩrigwa rĩu kaĩ gũkithire atĩ nĩgetha korwo atĩ nĩ okire ĩgia no atigwo na kũu mũrĩma gwitũ thirikari nĩ mwe mũkũmenya ũrĩa kũrathire na mbere ithuĩ tũtĩbata kũmenya tũratiganire o wega twahenirio biũ kinya tũkerutĩra ũguo tũkanjia gũthiĩ kũmwethera kura no nĩ acokire akĩriganĩrwo uma wĩigĩrĩrĩku no camba Cira wa kuregana na gutitimurwo kwa DP Muhagũrĩri Gathe wa Gachagua nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩ na athuri marehithania na kĩama marongoreirie gũtura mbeca kũhĩtũkĩra irua rĩa imwana nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega njĩtagwo Dan wa Inaina. Ashirithania atato Eric Ogola, Frida Mugambi, oro hamwe na Anthony Murima nĩ marathiĩ na mbere gũthikĩrĩria macira ma kũregana na gũtitimũrwo kuma wabici kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Muhagũrĩri Gathe wa Gachagua. Na nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩa igoti kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Mwamũre Kithure Kindiki kũhĩtũkĩra wakiri wake Muthomi Thionkolu aikirie ihoya rĩa kũrigĩrĩria mawakiri a Gachagua gũcerithĩria mũbango wa kũhĩtithio gwa Kindiki. Thionkolu nĩ agĩire kiene maũndũ marĩa megũtemanagio nĩ mawakiri a Gachagua kiuga matiuma na ũritũ o wothe. Position on that is that if council is unhappy with the directions you've just given, he knows what to do. We have spent far too much time running away from the business of the day. This matter was certified urgent several days ago. It seems on the 9th of October that when the applications before you were certified urgent, we came here, the other side scuttled the date when we came with what turned out to be a frivolous issues about to empanelment. When sufficient time had been wasted on that, they came again with what turned out to be a frivolous application on recusal. Now you're being told about the application for contempt. We must take it
as beyond argument. Nĩ mĩrũgamo ĩrĩa ĩtanaiyũkio wega nĩ mawakiri a Gachagua arĩa megũtongoragio kana arĩa maratongorio nĩ wakiri Paul Moite. My Lord, permit me, please, to object to the term frivolous. We have been raising issues we believe are serious and weighty. We have no interest in raising frivolous issues. And I believe that is why this honorable court gave leave to appeal. This court will not give leave to appeal against any frivolous points. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ndundu ya athuri a kĩama ĩrauga atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa athuri arĩa marehithania na kĩama kĩu makĩenda kũruithia imwana marĩ na muoroto wa gũtura mbeca kũhĩtũkĩra irua rĩa mwena. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩ ararũngĩrĩria. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩbũrũri wa kĩama Ndung'u wa Gaithuma, augĩte ndundu ya athuri a kĩama nĩ maikarire thĩ na makĩiguithanĩria kwaga kũruithia imwana mwaka-inĩ ũyũ, na athuri arĩa makoretwo makiuga nĩ mekũruithia imwana mwaka-inĩ ũyũ ti a kĩama kĩu, na atĩ nĩ ũteti marakungia makĩhũraga biacara na irua rĩa imwana. Na ithuĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ ona ũmwe na tũtigwetaga mũndũ, no nao arĩa mathiaga na nĩ wega njuge arĩa mathiaga kũgĩra indo mawabici ma wana siasa acio a Kiambu ndĩronire na maraiga atĩ maũndũ gũtarĩ matirĩ makorwo certificate-inĩ ya kĩama ona mũthenya ona ũmwe. Certificate ya kĩama ĩtũire ĩna rĩtwa rĩa Ndung'u wa Gaithuma na Secretary General ĩtagwo Mũirũ na Theuri. Angĩkorwo nĩ marĩ mekĩrwo hau marehe certificate ĩyo tuone. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũgongoni wa kĩama Kĩgoci wa Waimĩri. Ona ministry ya gĩthomo nĩ ĩrarorire na ĩrona atĩ tũtĩrie irua mwaka ũyũ nĩ rĩgũtũteithia mũno na tũnyihirie arimũ mbara to mahota gũkorwo na mbara magĩtinda makĩrwo nĩ iheo mwarimũ ũyũ aranjĩta kĩhĩ na nĩ ndĩraruire rĩu tũkorwo nĩ mbara nene tũratwarĩra arimũ. Koguo niĩ nguga arĩa mararuithia mena itũmi ciao kũmenyerete marenda gwĩka kana nĩkĩ maretha, no ndĩrenda kuga ithuĩ tũtiraruithia mwaka ũyũ no cio nĩguo mũrũgamo wa kĩama. Mwena-inĩ wake mũthamaki wa kĩama gĩkĩ Thiong'o wa Gĩtaũ augĩte makinyanĩirie itua rĩa kwaga kũruithia imwana mwaka-inĩ ũyũ nĩguo ikoro ciarĩkia thukuru irathi-inĩ cia ngirĩndi ya 8 na nĩguo itigakorwo igĩtukana na ciana iria ingĩ iria itagimarĩte. Na kwoguo mweri 8 mweri wa 8 nĩ twaikarire thĩ na kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ director wa culture na Ministry ya Education ĩkĩrecommend na ĩkiuga ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ mararigwo kũrĩa megũtwara ciana icio igũthiĩ gũikara atĩa na ciana iria ingĩ iruĩte. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Mbogo wa Gĩthĩnji. Mawakiri arĩa maigĩrĩra rĩu nĩ marutĩirwo mũkana nĩ kĩama kĩa mawakiri mwena wa Kiambu. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nĩ araithĩrania ici. Atongoria acio a mawakiri kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ Wanjikũ wa Ngoci Kiambu chapter na Jacqueline Wanjikũ wa Thika chapter maugĩte nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩng'etherana na mawakiri arĩa makoretwo makiungumia mbeca kuma kũrĩ customers. Nyitanĩire na wabici nene itũ ya LSK ya kũnyita masqueraders ũrĩa tũmetaga masqueraders arĩa makoretwo makihinyĩrĩria society na kũmahenia nigetha mũndũ ndagekore ngahĩha-inĩ teyo. Tarĩu for example ũngĩenda kũmenya wakiri kana nĩ wakiri we registered kana nĩ wakiri wa marĩ no ũthiĩ Google wĩkĩre advocate search engine na wĩkĩre rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ũrauga nĩ wakiri na system itũ nĩ gũtahota gũkwĩra kana ũcio nĩ wakiri kana ti wakiri. Turahota ku advise clients ũrĩa mangĩka kana kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ angĩkorwo wakiri kwĩ wakiri ona ũmwe ũhũthĩrĩte mbia cia client ũru na kwĩ channels iria cigĩtwo cia kũhota gwĩka atĩ kũhũrana na ũndũ ũcio. Mawakiri aya marĩtio rĩrĩa marakũngũyagĩra ũkũngũĩri wa kiumia kĩa mawakiri kũrĩa mawakiri guothe bũrũri-inĩ megũkorwo na kiumia kĩmwe mambĩte hema magoti-inĩ na kũrĩa megũkorwo makĩheana motungata ma mataro ma tũhũ kũrĩ mũingĩ. Matikareke mwanya ũyũ ũthiĩ ũmahĩtũke tondũ nĩ ihinda rĩa andũ a public kũheo free services. Ũguo nĩ kuga kũheo huduma citarĩ na marĩhi ma wakiri wothe magoti-inĩ maitũ. Harĩa ũthiaga igoti-inĩ wĩna cira waku and then igoti nĩ rĩkũhota gũcagũra wakiri ũcio
agacoka karihwo ni thirikari. Magistrate courts ni mako mahetwo hinya wa guthikiriria macira ma migunda as long as value ya mugunda ucio ndirakira 20 million. Mucirithania munene igoti-ini ria Thika Stella Tambo akiruguria mihango eno augite magoti mothe ma Thika ni makoragwo makiheana mwerekera wa o muthenya wigie macira maria mangetheire muingi. Chukua muda every morning, tuko na 30 minutes ya maombi, alafu tunaelezea mwananchi wa kawaida ambaye amekuja siku kwa siku taratibu zetu za kotini, numbers of court, tuko na signage kotini all over na imeandikwa kwa lugha ya Kizungu, Kiingereza na our local dialect ambaye ni Kikuyu. Kameme kauka muingi kuma igoti-ini ria Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose Mwangi na aikari a Thika nĩ gwata kaunti ya Kiambu. Nĩ ngatho nĩ gũtũtua ceceni hotani mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya Kameme kayo ka mũingĩ ciĩhanda thaa 7. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Saulo haria kumunyitira niguo amonine. Rwega rwa kiroho Nindagutia Jehova tondu wathani wothe uri ciande-ini ciaku. Hallelujah. Kiugo kia Ngai mugate uria wikiraga ngoro citu hinya. Ndoka kwira mundu muthenya wa mothe we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukunina. Irio cia kiroho metaboine ya Kameme FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Gatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Ladies and gentlemen, introducing Container athondeke itagiria Kentank riu ni marakungwira miaka 35 yo tungata. Kentank ni itagiri tamburikanite bururi mugima ta itagi na bemwe. Itagiria Kentank ni ria gikiro kia iguru na nithondeketwo na full grade virgin material magitumira teknolojia ya kiriu gutigirira itagiria kuria Kentank no rikare makiri ma miaka 30. Ugura itagiria Kentank umuthi kuma hardware o yothe hakuhe nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke. Ora makiria hura 0730832000. Kameme Classic. Right, thank you so much. Tuthiete wega tugicanjamuka na twina andu aria tugire ni tugukorwo tukihe kindu gigwitwo personal accident cover kore 20014 we utumire kiugo amako ni Joe Devi nyina wa gatoto ni agukorwo agituhe winners acio in just a minute. Tukagucokeria ngatho wewe guko Kenya na kuria na Kenya. Worathikiriria ndagitari ni undu wa mageca tugitiriha na atige aturathima na kiugo kia muthenya wa umuthi. Gavana Mushendu ni ndakuona ugeithie Kamau son of Waithera no coke ugeithie mundu gwitwo Alvan Kinyua othe nginya Haruni Ndungu Mugunda Ken acio the ndiramona kuria Mount Kenya Shepherds. Thank you so much. Maraiga mundu gwitwo Kamau son of Waithera ena kamurimu ga kutambia fake news koguo ndireciria ni akudirwo nake ni akwaririo onake na kau parasitism. Kameme kayo ka mũingĩ tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamũkire wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Parasitism. Muheshimiwa woman rep wako uria gwitagwo Nyeri Mukami ni ndakuona uraiga we mitambo-ini ngeithĩria Bishop Miri wa Wero wa cybercrime mrauga mitambo-ini sana murashia
Onawe mheshimiwa Karo wangu ni ndakuona. JN wa Mount Kenya Shepherds. Kururia TV inyuothe. To mwe mitambo-ini onawe mheshimiwa Gathoni wa Mucomba Ngai akurathime. Mheshimiwa Gigi Kagombe. Ndeciria kitiribo gike no wathikirio ni mheshimiwa muno. Ndui matirathi ground muno aingi. Riu me busy tumeme-ini. Tukumahanga. Tukumahanga. Bata no tone ngui nene. Na ni uria yakwa igana. Riu ndiukaga nayo. Kuma Tuesday. Ndiukaga na ngui. I tell you. Na ke mheshimiwa Gathoni. Ni akumenya ni ndi. My very first boss ever. Oh yes. Ero anyandikire ria mbere radio-ini. She's a good lady. She's a good. Mutumia mwega. Good woman. Yes. Na getogithirie mukami mheshimiwa wa Korea Nyeri County. Ndamugeithika ngeithi ciake muno. Yes. Mundu etagwo Alex wa Jamii Pishori. Rise ni ndamuona. Ni arauga ati ni twamugweta. Yes. Na njira itari njega. Onake ena ka parasite. Tontoga kore atumia koragia ni uri wathi kwa Pishori. Ati rau twamugwetera ati iyo ni impeachment direct. Muiro wa komotha ya ugana no wali na muco ni wa guko impeach we. Atumia atoroiga mathire cukuru makiruta mohoro maya. Riu ona acemania na muthuri. Muthuri akawira-ini gaka. Atera muri ati ni wiriga kuri executive. Kana hau kaigua muria ni we wa Kirumba. Riu wa Kirumba arokira. Martin wa Janet ena bara nawe na nimgucie ne beshe chitito. Besa chitito. Arauga ate ugo ndari horo waku wa kuhika status cia ku mundu wa gukuhikia uguo. Auga ate ndukinyite hau ate nda coverage. It's overrating. Te ndukinyite thogora ku. Maheni. Ahikene ni wan. Maheni. Mamo haisi igoro muno. Martin ni murio. Kajira wega muno baba. Mundu ucio no amombateria muno. No icio nä thå ciakwa å cio nä njå nä kå rä hwo na nä njå nä å rä hä te nä Samido na må cembe atä wenda ngä abondi ngui ya goro atä agoka na må ribe atirana ba wiki na muno acio nä kå rä hwo na no agithie no muthuri ugitwo ndungu wa DCI mekora DCI headquarters ona mageithie irungu wa DCI irungu wa DCI na wa Ndaro ona mureithia koragwo kwa DCI okwe mageithika muno DCI othe na nä å ru må no rä rä a matomwo makunyite metua matikå ona matingä kwä ro hithe thimå matua matikå by the way tarä u tå ikaraga na guoya tå kä aria må ndå arario akä roraga tarä u niä kanitha ndoraga å guo ndä harä a mbere ingäona må ndå waira hanini na thuti maheragwo irathimo benediction ndikoragwo kuu kabona kwa ni kuoyo Monday batikuragira hakaba yo Monday Friday ni mwana guthi marima Monday ni sawa ukwira tora igotire no Friday ora hiro iratu ni muiga ingekona cio nene no wetire nacio eta biro Togino ni akugeithia. Togino thank you muno. Na mundu gitwo mumbi wa Kayore na kuri ni Itari. Yes. Aigu Kayore kamenya ni Itari. Na Menga Steve aingirire kirathi tene muno. Menga Steve thank you. Na mundu gitwo Bishop Muthe. Ona mundu gitwo Elizabeth ni akugeithia. Asante sana. Bishop Muthe ndi na bara nake ndigwithigithika ngeithi ciake. Wina bara. Ni muhurire thimu na kuoya. Ni impunity. Ni agite ka impunity. Na ona nari agithie wiki ithatu. Kohe Bishop. Ajire impunity. Ajireria egege. Ojo muko dino kana sweet master. Ucio ne agotumenya. Munyorodhere wega. Ni tugukonyorothera. Na Dan Dr. Ken wa UK. Thank you Dr. Ken. Thank you. Na ni ajira maundu maria mwaririe makwa mothe Tuesday. Mwaririe maundu macio. No no hari uma goima. Ona kamoko. Kamoko mitambo-ini muno. Kamoko gako Diani. Gakomoko ke mitambo-ini. Kamunyandarwa gaitu. Salome wa Summit akinyire tene muno. Mucembe arauga ndimuhurire. Mucembe ni andu acio roiga. Araigua twiriere-ini. Tukitara thi ngima ati ndimuhurire. Ni impunity. Ndi kuligo ni kiurauga. Githe ndigakorire muthenya mu ndahunjirie muthuri. Hunjitie injiri uguo. Na niki ugicagi utaura gikona githwairi. Ati naye yona. Na kana utaura gakauga. Na kejona. Ira ndio akakua kwa tumbo ya fish ya samaki. Muthuri aigurukia ngari gicicio. Kidorogwa kijiko. To imagine ukihunja mundu wa giko. Ni kuhuthio kuru muno. Ati andanda tulekie. Uwe crusade. Openia handu tuige to speaker toka baka tota kwa huja nitoka ba tumeta haraihu
hende yo John agakora muthuri ucio akinjita ndathi ho njuririe mwanake ni urite mwira cadirite kichera rogu hana ri na wandora ri nie nawe no rani ndingai mangirora ngimura nini imagine thita ukahunjia ugekwo otakol handu hawe weke otakol ugekwo otakol kenengera bia kija thi muri ye horo no kumugia mwa cari handu mwikare thimuri kihinga ngari agithii ni ndaiguire ruo na tiaga kuoya gathio ndamwirire ona kone ajurire kandi ndenda kuhonoka ingi akiugire ndikikate ari ekoere doro kora kana ni ndira ni ndingai nigutuhuthia njori akanjira ndimuhurire madina maguta matikite thi yothe shuari na hatire kaundu ndireciria aranjira nje tigana reke tuthie he parasite ino reke tuthi kwi parasite ino ri ndakubundithia ati ndiri kindu kingimiruta haria yongaga no menye undu umwe kiria yongaga githia na mbere gutika week okay now when you see yourself now surrounded by people na haho nyitake kono okano utaka tuindo tutu ni ndiratunyita ino ogatukira ka page ni ya Sweet Master atiriri unyita have you uriru kono urigicirio ni arata aige and you have too many friends wina kindu gya kuriyo you have a problem we kindu kirariyo gwaku and once ukona ni mora othe ukamenya nyamwire aranyuo gotha kame ni athira nero watu na ihinde ndigaru gutire kindu ku ngai atohonokagie utana kinya parasite gukuraga ri ukamenya mbere tondu ngigite veterinary ona wite uria waraneti kama daktari waraneti no kuingatire na ndawa cia kuhura iume no ngiaga gwika guo and you see yourself every time you are surrounded by 550 people drinking on your bill, eating on your bill, muthenyo uri ikaga kwaje mundu nabieta kwa mzee mugathe the goat itself munene akwerote munene muheshimiwa hai madam ndio kwa jalo kumenya ndio bishop his grace your eminence na marito magi maigi ngorogora ni orokwira ndo majitaga zebu niwe niki na bazu niwe ore to zebu niki tondu zebu ni ndegwa nona ngomba ile dale no kone kodera hau haikidinyi kiro na mundu itithero gambirwa akwa zebu zebu ni ngombe iri wonaga ina iguku inene riu ri nyamu yo ndituragio ni mai maya tanu ni wanyu na hati maya ni mai ndanyuite na ites nikio ndire na noti ndirathoma ndire na mabuku na no turaria tondu mai ma riu riu ginya athuri mai kinya handu makitua zebu riria uzebu ugathira ginya acio manduire ginya haria mutunganaga parasite will never come again. Let me tell you, in the Bible it is well written then we fukuria Danieli ati ekiroto ni nyoni muti munene no wari na itara cia nyoni na no wari na nyoni nyingi muno na gitina ini kiaguo ri ne kwari na nyamu cia yo wite kiruru hagicoka ka mundu mutheru muno waumite na iguru akiuga temai muti ucio no muti ndo guthi gutemwo kiuga no gitina kiaguo mutikahutie na mugitiga hau kitiri-ini na mukiohe na nyororo muti uyu ngi Biblia uga atirene no hamakagia muno muti warikia kugwa nyoni iria ciothe igithama atia cigithama ciathi gwetha muti ungi cigicoka ng'amu iria ciaga kiruru igithama ciathi kundu kungi don't be worried to see some guys who are your friend last year they can't even see you, they cannot even see you today. True. Hikiri orekaga tureka maybe no one notice ne kunyuo thakame iranyuo itanathira ogikira makiumira magethengera nange mundu angia matioi ona tumia cio maraigai mwana kwa nyumba ona imwana icio ikoragwo hikite na itumia itioi at the end of the day nyamu ino nyuaga thakame ni gathira mundu mwega ni uria wiyaga na akeguna ona kona gukiya ndana na mundu yite nduka ya muru wa nyina na akahingura yake muru wa nyina aramuri okia ko ajire witeithie ri ni sawa thayo no tutegwa mundu akakiya akaige but we are just passing on shuko igeragwo na ingi riu ndigwa discussion ya kurua kwaga kurua na gucira kurua ni personal itondo kurua ndungitumana ndigokorwo kuwe gwenda kurua ndwarira ndwarire
ucoke hakiruithio ucokerie gutikorwo ni personal muni aruwe ko yarenda no kwenda kanitha ora kwenda muci ora kwenda ku korwo kwenda gwa thuri kwanza ni tumire mititu ira twageraga twiciumiri gutiriri ni broti ni undura mwega akoro ni broti ici cia gukirigania no kanumba kamo mwanagie rumu na gicukari ni undu wa undu ire mwe kana thoni cia mundu arua na nyina ri atumagwo gwa cuwe kuzo mundu tari andu ao icio ti ndeto cia kugucania ati gathuri na kanitha atithomagwo ha mohoro-ini bana icio ti news korwa kwanja ni medical. It's medical. Engineer wa ndagitari na ti ndagitari wa surgery. Surgeon mundu we gwika major na minor surgery. Engineer wa ndagitari. Ti muthuri kana muhunjia. Aca ora wina mwana ongiru aruithia. Yeah. Ona utuntekira turafatara mahoya. Tiri ngai twakuhoya aruwe na aruwe wega ku. Ini mambo ya daktari na masomo. We uthi uruwe uinuke. Uheo hakite kirira. Andu ira icio cia micii ni cianyihire. Tondu wa mbere ri gutiri mathingira mathuri. Ugu ikaraga nyumba. Ni possible nginya murugu kuhikaniria gwaku. Ona ikigwa makiaria. Morio gwake. No rumutu. Mahito mukawa morio na nyina mathainiro mahitukanaga hau. Ni oya githikurugira murume na konge kiruga kana na irugagwo ni umwe. Bado kwina atumia eri. Na muthuri ari okuo. Riu thina ukagira thuri makoro matele na freedom njega. Mukawa murugu ku. Tondu no anunge mburi. Anytime now you go anuga mburi. Ndagika imwe itirira utondo tutikwenda aya mahetukwo kaundu karathie he mutambo ororwo ndagika imwe tungiriha bill imwe. Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Kameme kayo kamoige. Woko na mucie. Ire thabarĩ yakuma gatanga ndorete arware ngakigeithia thoni yakwa ngigeithagia macambĩki wakia maitũ njĩtagwo Peter Kigia wa Esther nĩ nyendete Kameme muno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme na nĩ nyendete tabarĩra ya Wakirumba muno ya Canjamũka. Wakirumba nĩ oĩ kũrũria radio baby top ni oĩ kũrũria. Kameme kayo ka mũingĩ mũruna waku wa hakuhĩ nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Right, thank you so much. Nĩ twacokereria mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho ona wewe kũrĩa mitambo-inĩ ya online Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you. Kameme gakwa gĩkorwo gaticokereirie abo hare gũkũ online. Koko nĩthia gũka na tũtigĩtie ndagĩka cigana ona nĩ gũtiria tũrathi gũtiriha. Tũcokererie Bishop JJ. Thank you baby top. Yes. Gũkũrega parasite no tuma number 3. No tũregeire tondu wa time ri. Tũregere number 3 tũtigie the other 3. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ikinyua kana igĩaka itara cio mũtĩ-inĩ ri. Yes. Watemwo tuona nyamũ nĩcio mboka. So when you find yourself alone ukamenya he muti uratemirwo nyoni cirararaga na handu maugenagia muno
ate githuke mundu cio mutheru aumite iguru ni ugire githuke mutigakure ate na kianu ngire no muruka wa mai no gikathunduka ringi. So the issue is muruthi muhunu no retweria animal journal-ini no na nginya ugitembera haha muruthi pio we muhunu no ikuria Siba honu ugu e joru very ferocious but e honu onaki you will walk on anoi ukomitigo hau ekororete tari ona yo terenda muhurwo bicha ona renda gopus para photo para no muruthi we muhutu gutiru ndungikuhonokia tiga ngai uria we iguru na maguru maku so most of the times tucamanagia na hungry predators mundu rinde arenda gukuhuthira kana gukuhuthira uru muhutu tariu arumene tuhuthira go uru muno rimwe tondu rahuthirwo ki mwiri na ki muhuko ukakura wi muye wiyitu miena yothe wareti ne hutie mwiri no muhutie no ngoro matahutiti na tumia reke juga na matire itheru power of a woman mutumia gitamburukia guoko gwake ogu guoko gwa mutumia kwe wira-ini maundu mangi marugamaga ka very guoko kwa mutumia ni ku ndira gutumaga mundu endia mugunda mutumia mutuma mundu endie broti na no yo tu tiga muhunjia reke ngwire ithu nitutinde tukira ndu rutire giving his love rutorio kwenda atumie matika guo just one force either na bere kana na thutha kana na mwena indo ni thiu ti master de dori mira haria fara rogamie ngari kuhe lift ya rogama unjete nganga no aya matirogamagia ni we rogamaga madam do you mind a lift ni kiundu mana iro ni ngai mahuragirwo honi pipi ginya weke hiurie te darenda at the end of the day mutu cio kuhurage honi no agakaya yo kura muthenya akauga no agatahwo no akauga hoi maito drokathi no agakaya na tondu the most wrong thing or awful thing ni kuga moko-ini ma parasites then wa discussion you know tondu it's very big ni gwende gukumenyithia when you become parasites kwiciana ciaku your children becomes poor because what I believe is fathers should make sons itigo tutingihota tha ici at this era ati Rogers baba wa muthoni ati kinya tha ici ndare kuraita ngi ya mai etereire ruracio athoni etereire athoni aria magoka muthuri ukuona ruo ati pio wetereire athoni ndukigura mabati no nguragere mweri mwe niguo gukumukianirira nginya ngombo na ndu nari akiguragere mweri mwe etiguo tondu maundu mothe uria kwa Dr. Mabati Dr. Omega maundu mothe ni ma solution nikio ngai atuheire andu takarangu na by the way ni aranjirite kana no gwitikira atuikira ni mate waku ni arandumite ntugukiaria mwena wena ndama nake ti horo uragia rwa thirikari na DP ku gothe no musofu muri atatu ni karagura njeri ni timurogamo wakwa na arandumata muthuri kana no witikira tuikira ni mate waku ndama muhe finance wewe kenyamu karago aranimeti ni aragwetere kalisti uguo ndio aragwetere listi nginya kigocia garatu okay mena eno ne gugwera ya gathirikari ni nyumwe kuru na ndama ino twenda kindu ni nyuri mutorore riu ni nyumwe na thirikari karago mutorore karago gwata korwa mamundu na rero kwenda mari kindu utigetarairie kingi riu ri karago ri undu ucio aingirire agikari ni windu kanugwika kana undu sofa kato problem waguteithia aya if one person no hota kuto mundu mumurwaru amuteithie na atume we orute no ngiarute ri this means brain ya mundu uyu ri ni amihuthirite wega ucoke kore hindi okwi mundu etereire muiritu study for anene ahike ukiuracirio nigetha wake kanyumba kaibati for real atiru mundu no ikareheterire tawa kiruba ahike Rogers turehe matangi uno tutaki kihoto kwa na matangi ithui sasa how ni hado being a parasite on your children atikinya ndurarora mwana ta mwana ora murora ta object for sale toy iginya tumia igi matumaga ciana cio tonyimagiri-ini
Githe ti kwaria turaria na githe tutire andu agima ukikigwa mamu anyu agikuria te ndore na mbia uthanika kore akanjira ndore mbia kai koi mundu mukaraga mbia kwa mundu mukora araganja ugu niki arakwira kwa mundu mukora aranja nginya remero raya auga nini ngoinuka guku kwagire wira he mundu mukari aga wira ona wira watumio kwa wa mathaa mothe uni atigorero na ninyu kurakwira tindaumire kwa muthungura nyandikita atakira nginya akorwo no muthungu wagitwa ndongiruta wewe mutumia ira mutumia uri wararanja nyukwa kwira atia urure wineane mitambo ne acoka thengio era kwira riu urure wineane ni atuika predator ni parasite riu umuthenya na ndiraria nginya ohoro wa aciari muciari pio no gutwikire thina wona thimu ya baba wanyu kahura ngoro tondu ni thina ndwende ndeumira ha kambi ndumire igana ria ngurwe ugaikia tuma 50 cia kuhithia ugaikia akorwa kaigana ni kanyi hongerera ringi ko 250 ugaikia rucio maitu we mwega wendaga riri twina thuri handu kengurire iri ugaikia ndiwe iri yuma bia cigana yuma gate magana mana tondu meri ugaikia 4 ugaikia 4 muthenya uyu ungi akamenya boyfriend yaku akoya na baginya boyfriend mamu anyu hauragire boyfriend we gathemba muhana atia muiretu ne mwaritie niki uroria riu ni urandirikana ni nyina wa muthoni kuna muthoni wake ukanyia mukuru mami kwero atia ngokweraga irio ngoko itire na irio na nginya ndakui niko tukira mohitukire mumete othoni kondo mukimugeithio tumarone mami kana mathiko kwa tware mathiko mukikeithania une mami tu na makorogo haraka parasite cio kwa ya namba ukarigo nginya namba ya muthuri waku ya boyfriend ti muthuri boyfriend oireri ona kwaraga riu na gathemba ni ukurehagira ngeithi cia baba cia mamu wanyu maragia nginya gukira mukuru ne akugeithio kamuria mukuru riku mamu wanyu ona akanyongana nyuma na kahona noko ndake muikaria omugatoe ekwendaga tu ngiumona wanu siaki njira ngahemburi yankera haroi roharo mburi na boyfriend yaku irokanira for real kaito sirage ona re mukijira te ndiri mutwe mwega ri kweri no murimo haro kurara kiri murwaru parasite kweri kiri murwaru waikaranga kwe mucio ngegwa reke ngure sweet master ugayanwo ni andu acio othe ukire kiri tukona sister ya muthoni nake sasa we kawe kama muno goire my sister, we appreciate you so much. Ta mwana ukiri nyumba kumuria nyumba ni kete horo thukuru he tukore twara go mane nyumba kumuria kete ikana rwathirire no athie cingine gwethagirira urakamone ka family kagima gokumemwe haha irigite ucio tata wanyu uria manarest tondu gutiaga tata wa mundu very manarest uratheka muno uhuragira boyfriend ciothe na mahurira kamuria ni mwana wanyina na muthoni niwe munini wako ni ndimarerete ukimenyerere muno tondu akigithite my sister ko mwega na no korere ngena ni akihutahutage indo itari njaga muci ucio no gwa my sister ndikikwehenia ni mahutagia indo ici kamuria hiriku gutuika ni mathia he kundu matonyaga ku Direke kwera tuanana nikiriu shaitani ashindwe na Mungu. Shaitani ashindwe. Arenda gukama. Beni na kwenda akina mathukagiri mwana wa mwaru wanyu kwa kathuke kihiko giake. Mathukagiri manti. Ti andu angi. Ona guthia na guthia kugucia jana kure ne arogina ni magira kamithaika. Ona ugwa hana wakirubatigu. Tutigwa hana. Ona reke ndiguire undu ungi ni uwe na ti wa Rogers nakaruta pasizio ni reke ti wake kirubaitu ni ndakora my brother kirubaitu ndari mwana mwe ni maheni isi tianagirwo nditata we ujitikire ndakwira okay tuonake akori uri atakiriwe mukuru ni kambare ria na kuri akori okay tuonake ni niwe tiwe mukuru gukina na ciana ingi mbere kuhinde nyina orite none kaka kwa ngiriama ona githikiri accent yake yage koyo ni ukuigua ni oraga yani mundu ina ngoma kirundo kigito na rori yani ethete uira na aga support
nyina oracokira gicoka nake twakiaria mwiri kwa kiugo uyu wimenyerere mundu uyu ugacoka we ukiuma hau urahurira mundu thimu ndaroya urigagwo niki aherwo kwanyu icio nerwo ni mundu wanyu. Imagine. Yeah. What a shame. Ithi turamonire na ngari aneanire showe kwa ngoma showe ya kuo guo ndanire meri eno atari ngari. Parasites. Parasites. Na iti kwahagirira parasites oikira thini wa condition yo no ujiguire kana uthikiririe mutarani ungi kana uigue muhunjia akuo hare kuri roho cio wa parasites. Tondu matikwehagirira unaragaria kweheria mundu ucio ndangehera na ni maheraga muno akuhitiria nigetha ndakehere. I'm sorry ta 50 urona njikite uringi tarwe bunda ile ya baramu urire ngokuaga urona njikite uringi ndaria ringi ni tarwe bunda iyo ukamurekera rocio ingi agacoka na parasites needaga an external force kuma naja either deliverance kana decide na ngoro no decide ndoya ndoro wao ni ndarega eni ona baba ndoyaga thimo yake maite mere mweri deda ona mami ni tuiguanire thina ukorogwo wiki ni nditumaga indo icio ona my sister ona my brother ona my uncle ona my ndukaige mundu wanyu kwanyu waku mundu wanyu ka gwaku ni ahuruke araririria athie gwaku ti kwao asa hey gukira ciari mainukanagia nawe na muthenya wa hiki mwatinda wa hiki kia burodi kwa wadere kwa wada joy mucoka ngari ukiinuka ni muhiki mugakorate ku aciari makinyire tene ni hindi wa hika una ndoro kinyo rarora kana nyamu ino wake ya ina rethiti ndoro tumora kinya box wone kana nya kira dake neo ri ni kena rethiti nyobeno ni plasta kana iko dirisha meko na nimeko ni na wiki riu mondo mara mwagirire gweka ni kumba kuhehana muhehanage mukoreo tiga mukoreo mukorocio ni kiareka ku with all due respect mukorocio ri na guthikiririo nginya mutigire ni akomara ikarite on chichi arabu mwathi tora mukaigwa ni anyihia bori wa TV anyihia view athikiriri ndo na anyihia TV view na athikiriri arona no theri tu egitini ati nyumba nene mundu raikania mundu kuikania na kona nyumba nene nyumba icio ni cia thuri cio no ni athuri rita thutha ko nyamara kono kanyumba kanini mukoro ya toka kindu ka tigira mwana wa ithira wa nyura wa kuire nego gutigira Johnny aikarage hanini to your sister yake kuna Johnny ucio nake tuko kuwega maripoti kiraga cowe urathera ni maragurire giti kingi atuko ri hau ni parasite dana inoka atigiro ona anata mararo anda ona tatu haro guku ona ira muthoni ndanoka ona dire ndiraria soso niki nita marahingicana yani gaconi kau gatigitwo ku gasuko gako ripoti na kakara ripoti ngira parasite kangi nini njiraga ndona Biblia ni yugite uguo ukikahikania ndugathi bara mwaka wa mbere yes ndukaye gukutige mutumia ndigwa na rukenge kana ona atari yes mundu ndeke guthi bara mwaka omwe kakwa nyumba mumenyane na mundu ucio mumenyane nake yes mumenyane kungoroterwo Yedi gini mundu ngorotaka da droy bere ni ukoigwa rä utiro ndungiurika tondu no ndungihota na anjiririe rita muikaikarite aji wabere ni gukena na utuika comfortable no ngorote ndu igore thuri mangorotaga piu kida tomanda go Stacy akamaka na go gona ha ndora akahuka ni kuri tu no kuona muthuri kwaja ne mekenaga muno mena tuitu nini bali tuita maitu shoka kaigwa muchamani wa broti kweta no hau adwa broti othe jo kaigwa mauga members nitowire broti no ndikuigwa ngurwe nyomba namba kenda kwi ngurwe kaigwa ti ngurwe ne muthe ti ngurwe ne muthe namba kenda kwi ngurwe todana ngora taka kamuchore wa broti tene kwa muchamani yoruchi thake ndando othe teno karo gutiri gutira soni broti kwa sande dinazara kwa kono ne twahitukirie guko gutiga ikara nyamu na namba kenda kwi ngurwe kaire titsika kwa ngurwe ne muthe kanyinoke to kwaje to kwana
Ndokwaranĩria. Atwera parasite tukihinga no nginya tuhunjie. Parasite ciekire mahali. Kire mahali? Kuma mũciari tata shosho. Eni. Shosho neighbor. Boyfriend. Mutumia husband. Eni. Togo ndakora no one mũiritu toyo. Igithuri kĩigĩrĩra hau. Na kĩna indo. Ndaiguire mũkiuga atĩ agũra Range Rover. Tari hende cia kiroko ra milioni 17. Ati ino ni agukua gatwana. Ndi ciri ni twana twa mwari. Ndi. Rĩu twana gũtuoyo harĩa Nairobi University hau nja. Twekĩra kana kaure ndugakarĩri. Ekĩrwo music nini. Nayo. Kĩrakayo. Wahĩtũka ngara rĩ gaikie ritho. Wana karĩoho. Ikũrũka banga-inĩ. Rora rĩngĩ. Ũngĩhĩtũka KU gatakomete rĩ kaige thĩ nĩ kandawa. Kau nĩ kandawa. Coka rĩ ũgĩre kau nĩ kandawa. Ndwagĩrĩirwo gũkuo nĩ Range Rover matakaya wĩiguage. Kagĩrwo gakinye ge kagonu ũrĩthio kuoya mwĩrĩ. Iyo nĩ parasite. Iyo nĩ parasite. Ni parasite. Nĩ ciatũ parasite no mũndũ mũthĩni. Kinya itonga. Eni. Yendo matacoka gatani. Ni ndiĩtĩkĩtie ndereba yothe. Tiganie. Nawe no kĩmenya ndũkĩrĩ kana. Awe nyina Adrian. Hey, wagĩthiĩ rathine gĩa twana ningĩ. Maitũ. Wewe nĩ gũkoma na. Wewe no kĩnyua ndawa ndũngĩona toro. Ona thibitarĩ ndũngĩgonio. Tiendete rũngĩkũgonia nĩ moĩ ndũngĩkoma. Tũrario ro twana ũgetara. Baby top na hey. Atakanike. Areke ndo araigoro. Andũ no marakinyandĩkĩra. Andũ no marauga mũndũ ũcio nĩ mũtuire mwega mũno mũnini mũno. Nĩ Stacy. Nĩ Stacy. Kagĩtũka kĩiuga kĩigua atĩrĩ. Kaumagĩrio hau. Agetha kange. Iyo parasite. Na marete twana tuitũ gũkũ. Maitũ matũthĩte. Gũthĩa. Rĩu na thĩna ũkagĩra rĩrĩ. Rĩu Biblia nĩ yugĩte ndũkanaguũrie nyũkwa nguo. Tũirĩtu tondũ nĩ kaguũrio nĩ ithe rĩ. Gũcoka gaikarange gatũngane na Haruvini. Ende gũkahikia na karatũra na mũbaba wao. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ta imagine wewe mũciĩ wĩrĩtwo tena mothe dadi ũrĩa maragia leo dadi nataka kukula demu wangu mwenye nataka kuoa. Ũkaumĩrwo nĩ kare mũrakoragwo nako. Mokero no kona honesty is a guy ukarigwo gweka atia maito uthiaga gutari kioro wathi uguo kahura weru ario ne kiko ko muthigiti no haruka ngurwe uri geka atia Inyo motira we dinetwo mutikai dinetwo maitwo nĩ mendete ngĩotwo mũno aranjĩta mũtingai nĩ makena mũno ũkĩhinyĩrĩrĩka koja Monica rĩ Monica wa UK nĩ akenetio mũno nĩwe gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio imagine mena Martin Janet na wadaro thĩinĩ nĩ makenete mũno na karagita atĩ we wĩ maitũ theca nja ngari maitũ nake rauga ũcio tũrĩ arika ũcio ti kana ino kabeni nĩ ekuona ruo mũno ndĩritho atĩ we ndũngĩkoma maũndũ marĩa me mũtwe na maroni ndũngĩkoma we we nĩ ũtuĩke ta niĩ na Putin tũkomage mũthenya niĩ na Putin tũrutaga wĩra ũtukũ ndaumĩra ndĩrathi toro nderetio nĩ anjũkĩrĩra na gĩciga kĩnene nderetio nĩ akũhũra mũno nderetio nĩ ahũra kĩsiasa niĩ na Gachagua twĩ hamwe rĩu kuma Karen Hospital nao ngũrĩkie gũtirĩ hatĩrĩrĩ parasites rĩ nĩ cikenaga mũno rĩrĩa prey yacio ĩ muoyo nĩgetha irie parasites are not responsible for anything they want to wear to rest to eat they are users nao nyamũ ĩrĩa mararĩa bore corona thakame no thũkũmĩre andũ anyu mĩaka yaku yothe no thũkũmĩre arata mĩaka yaku yothe ũkaga nginya kĩndũ ũngĩonania no wathũkũmĩire andũ anyu mami ũkĩro nginya wakĩre sisa yake ũkĩro kwĩkanaga kiri atĩa
mwaru wa nyukwa no ndahikira tora kumucie umurorage no gathomithia ciana ciana cio sister ukore muthuri wa yo sister ndathia wira murore muthuri wa yo sister kwa ati ni muri fia tukire muri eu umurorage ukaigirwo ukarigwo ni ndi wao kweli my god na we ciana ciaku nginyuka kinya ndukara mamu wanyu ukarigwo made waku are you my mother ni uri othinire tondu riri wa mbere mami wanyu kugia kana na kangi ni gikeno giake mena muthuriwe tondu ti kuhurwa huragwo niguo aciari ni gukena ni itua riao kuongerera twana ni ndirokira ha gututhomithia ni ndirokira ha na kumathomithia na kumenya musha mao parents should give us our time ona gacathi wa thugwire rekei riu nyambe njake kioro niguo to hingo nginya guthinia thoni wa kira nyumba ni yatuka na maragia na thoni directly na ndio tikuhika ndakora kabatani ni ngira seti na ngaguraria when kwendwo tu ira kunja we hamwe we ndagitari ndakora ndathi na ikuru tothie twirane tutige ngari mwa twaingira nguingirie gwitu kukira ngo kwandoroka kuma hau andu aitu the moye naba ndina igongona ni ugoka kunyinira ni ugeka atia ni ugeka u taru no naguo taici wina arata inge ha thimu-ini ungitiga wira kameme utige wira guku tu to nini ndana gitiga mawira ma media ane ndutete miaka mingi thimu ndeingiraga no utwarire fundi kumwira ndira arehe incoming calls ndira arehe anga ya thukire ni gutire mundu arahura atarake geithio ndori kindu na mutangathira we watakire na ritwa horo waku athire riu uthiaga uguo my god and go when you have time yako yaka do it tondu andu cio na makwendete ndikwenda kuga uguo no muthenya umwe ni ukarigwo mathire ku they will be alive na makomathite he mundu ungi because they can shift their royalty in a minute provided nyamwire maranyua thakame irio na thakame oh god now nitugoka haha twario what happens to an parasite when the prey dies where does the predator go uyu ranyuagwo thakame ri ni akua parasite ici thuya ici atataya afafaya arataya amamiaya athuria ya tumia ya boyfriend ino aya othe ri mathire ku kiu kiuria nikio ngajia nakio njitikiria riu njoke thutha njere aciari ni wega kurathima ciana ikiumagara tondu ona angimeciragio ni kunanatia nanu taru githe ndukunjatha hingi ukerwo ndirokira na ndarega gukira mukerana na senator murire amacio ni maundu ma nyumba koyanire maina njenga we no watongoretie kiriro koyanire maina njenga gugithambia ndeto cia family kuku kameme-ini njuge atiriri tukirira ko hana maina njenga biu hana mk at least mutha hana mutha mukirira mwarira ri ndeto no kasho sweet master akirira agora matuine gutire mundu utarerire na ndauriro thimu nginya andu agitire ndona thimu ciao we no wahetia muno tutire tuona maithori ma mwana ucio riu ri haria ndamenyeire riu ndina mbara nawe ri ndambire ngira ngai tanjethera njira iria ngugerera nigetha ndihonokie rũi-inĩ rũrũ mwathani akĩnjĩra mũrekere ngĩkũrekera akire wandakaretie akire waragete gokasho ndakũrekeretie akire we no agire kũrekera ni ndabati gukurekera basi kindekere nikuhitania nikikitũmanya nĩ tarĩ ni njagĩrĩire sweet master hau akire wareire gũkĩra tukirira sweet master ndona hau tarĩ ni njagĩrĩire kũrekera bana wagirwo nĩ gũtũherera nĩ wĩhia wako no nĩ twarĩrire nĩ mwarĩrire wa kũrĩra arĩire kuma rũirũ ũhoro ũcio wĩkaine wega kira handũ nginya bico mũthene anjĩrire andũ aingĩ nginya akori nĩ wĩkori karwe nginya ũcio andũ angĩ a borithi mũtumia tongokire handĩ cio traffic we nĩ wahĩtia mũno tũtirĩ tuona maithori ma mwana ũcio ĩkĩo mũthĩ ndokire tene thainya nĩ ngwandĩkĩte preparing for landing tondũ kuona na kĩmisti ũguo nĩ nyonire message wandĩkire na 34 atĩ nĩ ndakũra taking off preparing for take off na rĩu nĩ kũgeria gũcokia harĩa gũtingĩria na mũndũ ndagwĩtigĩra no nginya ingiuga ĩndĩ mũhonoku rĩu rĩ amen ngwenda kuga ũũ
ngwirire nyondo nä irä kä rathimo nä ndagwetete uguo nä ndå maranjä ra ndå gatå gwetete pati yes mũthuri ũcio no nyende thomere city master yes thomera Genesis chapter number kuigana kuni chapter number 49 verse number 12 yes number 12 na wajira verse number 25 nyiterera hau haje na ndagĩka 58 Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Safaricom ni maragucokeria mbeca cia transaction fee iria wahuthira gutuma mbeca thiini wa M-Pesa hario transaction ya mbere umuthi. Asante kwa miaka 24. Thank you Genesis. Yes, kiambĩrĩria 49 verse 12. hau nä hego gå kenia må no baby top må no hau å gå tubunyä tä gä cunjä kä 90 na inya nä må kå ndubä tie må no decimal 70 na wa mombira ici athikä rä ria må njote nao ndirakwä ra andå aya reke ngwä andå aya nä akene nä makenaga må no ngä otwo ndä nä magå kenera må no nginya må thigari ngwä tagwo Kamau wa kaunti harä a ndä ragå thwo igue na må tumia wa Sir James atä citambå rå kie biå koja nje ciheane ngirä thia ngara kwa mwena waku koja citambå rå kie ciheane Simon wetagwo Simon kaita wa kå mä harate rä hau na nä ningå tinia hau harä rire hau nä hegå trend Brandon wa Karanja kauga oima nä niä mwetindä ka å guo Brandon hikania hikania tiga gå tå thumbå ra rä u rä ibuku rä u ngwenda tå thome gå tirana Genesis na rä ngä keneo na hau nä hegå gå kenia harä a ndakä otwo hahone Genesis 49 muhari wa 12 ukauga atiriri maitho make magatunihagio ni ndibei maitho make magatunihagio ni ndibei namo magego make meruhagio ni iria ni wigua horo wa dental iria icio nä irathimo Daudi atigaire ariũ ake na arathimirio mũndũ kivyake no igua ũmwe amwathĩrĩria ki atĩ maitho maku marĩtunĩhaga nĩ ndibei ndibei means you are certified okay ndibei rĩ gũtira kũ ndibei ĩtũmaga andũ makene it makes merry koguo nĩ ũndũ wothe ũrĩ gũkenagia ũgakũrĩa nĩ ũrĩ tura nginya ũkarĩra rĩu toguo ũthekete mũthĩ ũkarĩra ũgatuniha maitho amen nĩ satisfaction na comfort that you are in merry I'm happy. That wine mix. Ndiratheka ngarira. That is it. Yes. Ndiraturwo na ko hendo haratura ndi murimo wa njambo. Tondu ndakuri miaka uri rathia ndu no mathia magitindikagwo. Riu taru ithu tukiria 50. Twaga handu haratura. Na ndirerire athuri. Riu gutiri guthurania ndawa. Aca. Oheria mundu na ohe ndawa yo. Wakora mundu akinya murehe igiri. Tondu rati ndukiuria ne yake nake. Ona ke tagukinyuaga akue. Muhoe. Unywe ndawa. Riu ri. No me Ngai nake tondu wa tha ciake. He gives a person glory ya kukura age gracefully okay without much stress without being a parasite to anyone na Ngai akuhonoke from being a prey to the predators mundu kana no kana ni ki yetwikire parasite hariwe you should let it go amen in any way twathi kore kinya muno Tuesday topic you know some people will be so much worried very concerned na mahone na meshoki mundu arore ni hagwathiire o hathara uthiete agimatete unini wao na watu unini waku na mundu tari na wira nawe na mundu tari na life nawe na ndakugweteire haha mundu no igirire maica-ini maku akirumba ndagagutwara kwao ndagakuraciria ndagakuhikia ndakenda uciare ndakenda gukuna na mundu ndagakua na ndarakua parasite tikuaga no ukunuha itahoro ndawa ndingikua no gukunuha the same case I told you if you find a person who is so busy in the bed be very careful be very careful mundu busy in the bed na rimwe mukamenyaga ni hari utiganu wa maundu tondu no hoke gynecologist amutare o na akimutara oke auge o hoke muhunjio giti giki auge o maundu maturaga uguo mundu ndaga guthimana kira gikwiragwo kana ni hori tondu tuone mundu ke hamutarani ha igwauga mutumia ndagirirwo gwika atira ndagirirwo gwithamba ndagirirwo na ke gynecologist okay wagirirwo gwithamba umutarani oke auge na muhunjio oke akwire nenda Jesu no we ni gutukanirwo ati mundu very busy in bed be very careful why are you busy in bed kotare na biru gigitumi kiwete kinya mundu oturaga na maguru ginya twara te andu ataratura tondu mundu rumwe mnake agaragari tiu ginya mundu ginya mutwe gikahuri thothe tai gikuru mana ni muigire ni mucuria andu why all this ni torare ho na ni gumathina maingihire ginya gutire irio
thukuru mwana ndari thukuru na mama rent ko ko mure kirogo ni kwene ti kurihe nginya radiro ndigo kuria niki tondu you are killing me. Oh, kill me now. Radiro ndiye kagutha we sweet melon itogote sweet master orenda kuragira goko mundu na ndorete nyumba na akiuraga nigera no kunjuraga akiuga Jehovah is my shepherd and shall never want. Yehova no mrithi wa kwende ikerere hi mambo yote na hujalipa nyumba thimu ndiri credit gutire mai. How did you get all the time? How on earth? Who does that for you? No, hata mimi nakuwa na mshangao. Tuinuke bisho. Na kama gani maina jagari. Afanye. Nikijuge. Kana maina wakamanda. Maina wakamanda mheshimiwa na kenda hitho. Tukana mheshimiwa kaudu. Akauga. Mundu ngihitho ndu nake no koiburi. Ara kenyita. Kana kinyita. Cio no mahithe. Angindo kamere. Matha maitu ni mathira. Ni mathira. To Genesis. Koma ha mwisho. Kethome 25. Hau turikie review. Ndakiria hau mundu genyiki. Ati owe ngai wa thoguo. Owe ngai wa thoguo. Owe ngai wa thoguo. Uri ugaguteithia. Uri ugaguteithia we wakerumba na muthikiriria wakwa. Ninge we mwene hinya wothe. Ninge we mwene hinya wothe. Uri ugakurathima. Uri ugakurathima. Na irathimo ciumite iguru matu-ini. Thikiriria irathimo ciu ndiraga wakerumba. No ifuku-ini riria kuonota kana memory yaku ya mutu ninyonaga inene muno ucibuto ni ukandirikania ati ngai agakurathima 1 na irathimo iria ciumaga iguru matu-ini iyo ni mbura na ime ni agakuhe wekaigua irathimo cia iguru matu-ini ni mbura na kimera uguo ndukaga magetha uguo ndugakora na ng'aragu. That is the meaning. Tuthie ona irathimo cia kundu kuria kuriku muhuro wario icio ni kuria maguta menjagwo na dhahabu na indo iria wendete mene indo icio ciumaga nathi iria ciaragwo ni tiri ni agakuhe. Amen. Ona irathimo cia nyondo thikiriria hau na kirathimo kia nyondo ni agakuhe. Umenye nyondo ni maundu meri. Nyondo ni kuga ni ukongithia. Amen. Kugutire kwaga mwana. Number 2 akorwo ni mundu rume ndakaga nyondo ciongagwo ni mwana wake. Kirathimo kia nyondo ni kwenokaga mutumia na ni agawikarira ni akahorera na no agaciara. Uguo urathimirwo nyondo uri andu matari kirathimo kia nyondo ona nginya ngikari kuhuthira mbia gutiri muhiki ukimwenda tondu ti murathimira nyamu ici tikaraga ona cio uguo ati nyondo na itikuharie kirucho ni ndathime na si gwaku ndu muharu na si gwaku mwaka no ngina si gwaku na turi muthinu na ni urona ciana wega tha ngai kuri arume me haha no ngiria mego ku studio mauthagira nginya mbia cio ne cititikire nginya ngai kageria mbeca rungu he muhiki owe ni muhiki urana ikoyo ni murata waku re munore tondu ndramenya roretie mbia kuna koja kibao ona thiku munengere tetu bote ni maraigua gwako gukagera thungu agithi kuhutia handu hutia kero kia muhiki ukahutia kia sweet master na kagaikurukia gwako kwa ya bauni ile uri menya ti muhiki oire mukeiro kakora wangai muthuri hara waduta kamuria niki enda kuruta ai kaba uko unengeri takima kindu kama tondu ni woire ngombe kare woire kare na ile ngombe ya tigi tuondo cio ndai na thina ni kirathimo kia nyondo nduri. Amen. Na kia kingi aikemwe ona irathimo cia nyondo ona cia nda igua kirathimo kia nyondo na kia nda ndani maundu meri henda ya irio ndukaga gwikira irio na henda ya guciara. Gaida kakoima mutumia uraciara gaida ya koima irio cia gwikira nda nyondo cia kuongithi mwana kaga nyondo cia kuongithia na nda ya gukua mwana. That's all. Amen. Kumuni na wega wa mwathani tu Yesu Kristo ndani wa Ngai. Amen. Na wega wa Roho Mutheru uroikana ithiru na hingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you. Thank you. Hey. No joya ni iro haha tondu hiana ta de glued. Okay.